Asante sana mitabaini ya kameme kayuka mwige. Oko kegozo kiambiririe tene. Aiwa andu ni akenu. Mitabaini ya kameme kayuka mwige, karibu sana kuria guothe uratuthikiririe Kenya na kuraya na Kenya. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ero ni rwimbo rwa mundu gwitwo Beth Mwangi. Ni kamwe gaitu ga kigoco giki gia kameme kayuka mwige, atugacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa guturorera iheo ici ona gutuma cithereme. Ukihana atia muthikiriria kwanyu kuhana atia guku Nairobi yurite kari thi gakongoya na ni mbura nene timarahura iguta reke ngwire mwaka uyu ngwiciria Ngai onake ni atucenjeirie kalenda iria yakwirire atiriri. Yes, mutugo witu tumenyerete ati Januari twambagiriria na mbura. Yes, no mwaka uyu na riua twambagiriria na riua kuga iyo Januari mariua riarite riu tha icio ni rare mukwira mundu ni riaru andu aria kari mena thina muno tondu ngiuga ni kwaru ari kuga watia ndo kaiga ogia kwara hinde aigua mutiaga matiri tene kwara hu kwara hinde igathie na mai Atoga gicokeria Ngai witu ngatho to giki ni kirathimo. Yes, Riu ona wiki kirio wiki oni ndirahotire ku thiururuka kundu kuigana ona. Yes, Tau ndirari kuria Murang'a ndirakora bebe ni nguru Murang'a bebe ni irahihio ni Ngai ndirari kundu gugwitwo na kuguo Muthithi Kadiri Yes, Kahariro na by the way ndirari turuturu na turona na Bishop John Maina murata witu Bishop John Maina kuma kuria Pefa ndirari kanitha-ini wa Pefa na manakindu mangeithi ni ndageithika muno na ndirakirwo wethe kahinda ucere ya mera riu irari surprise no ni tugugicera taina ihenya no menya no pona na ko twi kanitha no menya ni wahitirie niki ni kwaga kunjira ugithie iyo ndirambite guthi gwika riri kindu njigua Wangui wa Ndirango agita reki kana reke ndi ndamenya reke ndigugutwira muno riu guthi kurora nigetha hindi iyo ingi ruo giuka ri yes tigatinda tukiuririria bara ni guthi nginya kwa Bishop John Maina na andu a Pefa ni akenu by the way na ni mendete kigoco giki muno. Thank you so much. Na maratwira twipange tumacerere uturi aingi riu tumacerere yes tuthie na timu ya kigoco ni tuguthie na ndirakimera riu ri mubira imwe na wao ithiru twendaga kwira ukai na ithiru twendaga kwira ukai tukarara tukararira kuu twihariirie kugoca yes na kuma hau ndiragithi kuria gwitu mwena wa Kamwangi yes muthe tuma na mathiko ntukuhurukagia my neighbor gwitwo Joel Komba poleni sana kuria mwena wa Kihururu na ndatumwo ngeithi muno ni ndageithika muno yes ya gwitu ikwendete matuma ngeithia uguo ma andu nduthi makwendete yes mazirio athio geithie muthoni wa wanja muno magithio uguo na kanwa uguo ni ndaciamuka kuma mathiko gutima maundu maingi no namenye kuma mucii no ndi guceria riu itaine hinya no ndi na igwa ciaku igwa
Nĩ ngũrĩa. Ĩĩ. Yes. Tondũ ciumĩte mũciĩ. Icio ciumĩte mũciĩ. Nĩ ngũrĩa. Na tũtũma tũigana ũna. Hĩ. Rĩu hau nĩ tũkũnegotiate, tũkuonania atĩa? Nĩ sawa sawa. Tũtũma rĩ. Ĩĩ. Ithuĩ na tũrĩ arathime bado. Ũmũthĩ one of us. Yes. Baba Maina. Baba Maina. Yes. Sekjen Ngoni wa Thũita. Humphrey. Yes. Ngoni wa Thũita. Congratulations my brother. Congratulations. Na tũrĩ andũ akenu mũno mũno mũno. Koguo ũyũ mwaka nĩ wa kĩrathimo. Ũyũ nĩ mwaka wa irathimo. Yes. Na nona ũrĩa wambĩrĩria. Wega. Na oho tũtingĩriganĩrwo nĩ kũheana pole. Yes. Kũrĩ family ya Liz Wanyoike. Yes. Na Nibs, Emory Stars, andũ arĩa othe arata ake othe. Yes. Mamũkĩre pole citũ. Nĩguo. Nĩ mũtumia ũrarĩ mwega. Na mwendia andũ. No. Ararĩ shabiki witũ mũno. Tũrarutithanagia wĩra nake. Na no tũkiugire gĩikaga kwenda gwake. Na agethaga mahũa make. Yes. Ngai akĩmũhurũkie. Nĩguo. Kwega kuraga. Tondũ ithuĩ tũgũkiuga atĩa. Studio tena Bishop Pipi Ngure. Bishop. Yes. How are you? I'm good. Na Jesu nĩ mwathani. Yes. Na kanjĩka wega na kahonokia. Na ngerirĩria gũtũra gwake. Amen. Ndĩna thayũ Paulo. Amen. Yeah. Kũrĩa Gĩthũrai kwerwo atĩa? Gĩthũrai gwitũ nĩ kwega. Na tũrĩ arathime. Oh yes. Kĩrĩa kĩamakia mũno nĩ gũkora atĩ Nairobi gũkiura, Gĩthũrai gũtarĩ mbura. Gĩthũrai gũtinaura? Ĩhĩ. Mbura yothe? Ithuĩ tuona maria gũkũ. Twamaka mũno. Rĩu tũgũcoka Gĩthũrai tũrĩa igwa andũ marigwo atĩrĩrĩ. No agũtũitĩrĩria maĩ kaĩ kuma birthday. No kuga ngwĩciria nĩ yagera na kũu. Tondũ aya mamaurĩirwo. Madame. Ciana cia Ngai. No aya kĩrathimo kĩrĩa makarathimo Bishop. Amen. Aya maigũgĩte biũ. Ngai aromarathima. Ũngĩrora nginya Steve. Nĩndĩramuona. Nĩndĩramuona nĩ mũigũ. Mũndũ gwĩtwo Victor Mevic. No nĩ ũtungata. Nĩ ũtungata na nĩ mwega. Ngai ndakanariganĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ mũthikĩrĩria rĩmwe aigua atĩ studio tũkĩina tũcanjamũkĩte. No aya mbura emarutirie ngeca. Oi Ngai. Na nduthi. Na ndinona nduthi icio ta ciĩna maburi. Itire, maburi nĩo. Na nĩ mageria gũka. Na nĩ moka na matinacererwo. Na matinahũrĩrwo thimũ atĩ kana nĩ mararirikana. Mena keyboard cia goro, mena gita. Na matinegwatia mbura. Ngai atũiguĩre tha. Amen. Nĩgetha atũhe kĩo kĩnene gĩa kũruta wĩra na mahinda marĩa magĩrĩru makinya nĩ agatũrĩha. Amen. Rĩu no tugire atĩrĩrĩ atĩ wega na ũtugi cirĩrũmanagĩrĩra na niĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa na ngũtũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Rĩu wega ũcio na ũtugi tũtanambĩrĩria Paulo. Yes. Ũromakinyĩrĩra, ũrothianagia nao, ũrotwanaga nao, nĩ andũ erĩ marĩ na andũ aya. Wega na ũtugi, wega, goodness and mercy. Matikanarũmĩrĩrwo mĩkora, marũmanagĩrĩrwo nĩ andũ erĩ megwĩtwo wega na ũtugi. Matikanarũmĩrĩrwo nĩ arogi, marũmagĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi. Matikarũmĩrĩrwo nĩ aici, marũmagĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi. Matukũ mothe ma muoyo wakwa na ngũtũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Ngai arotũrathima. Amen. Bishop, tũhoire nĩgetha twambĩrĩrie kesha. Reke tũhoe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na tuoka kũrĩ we gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa Mwathani ũtwĩkĩire manene mũno, makĩria gũtũmenyerera, gũtũhe muoyo ona kũgitĩra ũmwe witũ. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩguo nĩ aingĩ makoretwo magĩtũtiga, no ithuĩ Baba ũgatũmenyerera, ũgatũhe hinya, ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ gũtũtũria muoyo,
Ngai witũ tũkahĩtũkĩra moritũ-inĩ maingĩ wiki ĩno ng'ima yothe nĩ tũthiĩte tũkambeterera tũgaikũrũka. Mwathani ũtũtongoretie no tumĩte thutha ũgatũrathima wega na ũtugi igatwana hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena nĩ tondũ waku ona gũtũrehe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ti tondũ wa hinya witũ, ti tondũ wa ũũgĩ mũingĩ, no nĩ tondũ wa ũrĩa we wendete. Rĩu nĩ tuoka gũgũthathaiya, tuoka gũkwĩra wĩ mwega, na tũkũinĩre nyĩmbo na tũtonye hingo ciaku twĩna ngatho ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Nawe Mwathani twakũũria wamũkĩra igongona rĩrĩ, na makĩria Mwathani ũtũririkane na ũtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, hamwe na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa me mabũrũri matiganĩte. Mwathani ndahoya kĩrathimo gĩaku gĩtwane na ithuĩ Mwathani kuma rĩu kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Ndahoya Ngai witũ tũkĩina honia arĩa arwaru, Ngai witũ arĩa marĩ mathĩna-inĩ onao maririkane, arĩa mena macakaya Ngai witũ rohoreria ngoro ciao no mateithie gũgweterera rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho gĩtũhake maguta maku nĩgetha kuma rĩu kinya tũrĩrĩkĩrĩria Mwathani tũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Amen and amen. Reke tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o tũrĩkwo kwĩ igũrũ, tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, no tũhere mehia maitũ tũithuĩ tũhagĩra matwĩhagia, andũ gatware magero-inĩ, no gũtũhonokia tũrũke ũru-inĩ, ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
kabisa mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi nayo nĩyo ngĩeria twambĩrĩria nayo na no waranirie na ithuĩ kũgera 20014 kana kũrĩa gwa Kameme FM official fan page mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Wanja akamenyithia twĩ live ingĩra ho like and share na Ngai nĩagũkũrathima mũno. Naga kumenyithia ati mbitika cia EPL no irathiĩ na mbere na rĩu kwamũkĩra mbitika icio ũrabatara ku-download app ya mwanya mũno ya K24 Plus na wĩna app ĩno ya K24 Plus nĩ ũrĩhotaga kũrũmĩrĩra analysis ciothe ona ũkamenya nĩho ũngĩigĩrĩra ingĩra thĩinĩ wa Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku download app ĩno ya K24 Plus ũhote gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mbitika ici cia EPL. Mitambo ni ya Kameme kayuka muingi tukinyuanire ngoro ikenete tugikura na tukigimara kireke undu ucio ugagukenagia gutigairie igua karumbeta kajesu tuinuke Irena ogene utiganite Irena ogene utiganite Yesu ne utiganite Yesu ne utiganite Irena ogene utiganite Irena ogene utiganite Aya Uturio ke kaikito Yo, Tani wa kule,
ũkĩnĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũkĩnĩ ũtiganĩte ũhotani waku nĩ ũtiganĩte ũhotani waku nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũkĩnĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũkĩnĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũkĩnĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũkĩnĩ ũtiganĩte Jesũ nĩ ũtiganĩte Jesũ nĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũkĩnĩ ũtiganĩte ndirĩ na ũkĩnĩ ũtiganĩte Asanta mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ngatho cia mwanya gũtũthikĩrĩria tabarĩra nĩ Kĩgosho Night Live na no twandĩkĩrwo atũthikĩrĩrio mwena ũrĩkũ wa Kenya na kũraya na Kenya kũrĩa gwa 20014 kana kũrĩa gwa Kameme FM official fan page twĩ live ingĩra ho twĩre ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ na we ũrenda skiza tune kana we ũrenda rũgambi Wadimo Tomande mwa X kore 23175 na gutumane free dore kid orarego na watu mane gutumirwo ndumiriri kuma gwe Safaricom ina ndeto makiria Tomande mwa X kore 23175 na gutumane free dore kid orarego kuma hauri urumirire kindu gigwitwo makinya Thengio muno mundu gwitwo Eva wa Raji kana wa uko wa Raji no tugeithanirie kuria mwena wa Gathaga PK wa Mso na wende dakuona John Shike kwa Mama Taraji asante sana uhapisha mwena vigelegele kwa yetu haya
Oine kumia gai bodomi Okana witari kena nino Retwaria kubaba ya baradia Yoga kumana ozide siaku Wapi shangwe kwa Yesu Aya Inua Yesu inua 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 Wapi shangwe kwa Yesu Beni wa migate Ora hutia tukataka Evangelist Susan. Tabonea kamemeka yo kamwe je muthikereria o hari ora tuthikereria reke goco gio tuko wa umuthi 101.1 haya niguo andu a Mombasa tutikigoca hamwe haya tune timu haya
Santa mitambo-ini ya kameme kayo kamwege na ngatho cia mwanya muno ni undu wa gututhikiriria oni nyu muratwirorera kuria live thiini wa Facebook. Asante sana. Thank you mundu mwitwo Kigamba mwene Ngarariga uranjira kuu no kigoco na mbura nene ni irathimo cia Ngai. Asante sana. Gura wa Thika nawe ni ndakuona uranjira Thika no kigoco. Asante sana. Hamwe na mundu gwitwo John Shege John mutaramu wa kahawa Viji Kauga kuma Naikuru kwanyu kwena mbura kana kuhana atia hihi. Asante sana. Beatrice Ngenia kana Shirwa Kubwa Seeds Naivasha kuhana atia. Thegi muno naye mundu gwitwo Mary Kibe ni gwikara mitambo-ini ya kameme. God bless you so much. Na ngumenyithie ati K24 na Kameme TV ni kumucio ifidi nzega muno cia gugucanjamura na gukuhigia tabarira nacio ndungitigithia. Na runo wamukira Kameme TV na K24 TV thiini wa Pango TV, Star Times na DSTV. Urabatara gwika no guscan TV yaku kana decoder yaku otune na ni ukwamukira ceceni yaku wendete ya K24 na Kameme TV. Na o ceceni cino cia mukira thiini wa internet kuhetukira kindu twitaga live stream. Usiwachwe nyuma. Scan TV yaku otune wamukira ceceni wendete ya K24 na Kameme TV. Asante. Na jeshi ya haria kia bea urorete gathaga mugeithike muno umite rwaka kundirerwo no Kameme. Asante sana. Dr. Hook geithika muno na ungeithirie chairman mundu gwitwo Samuel Kihara. Ona mundu gwitwo Joseph Nyaga kuma Donut Survey Kirugoya. Asante sana.
Asante mitaboini ya kameme kayo kamoige na ngatho cia mwanya ona inyo muratirore kuria mwena wa Facebook live ta mudogo to Esther Davi Rastgal Regina wa Mugoda ni ndakuona Ming wa Kigosho. Asante mudogo to Magiwambu, asante sana SK Ngangawawa Jiko ni ramana twandikira kuria kwa live kuria kwa Facebook Kameme FM official. Franco waka dutura, asante mudogo to Kamawacha pona we ni ndakuona Sa Jidimans Kinyute, asante kumakuria Michuki Technical mudogo to Wilson Kioe ni ndakuona kumakuria Will Furnitures Matt Mwea, asante notogitha nili mwena wa Mwea mudogo to Faris Drama, asante sana Chantel Waithira nawe ni ndakuona anera mana twandikira kuria kwa live Kameme FM official. Gethua koina waka Mashari, asante sana mwara wajo kuona nawe ni ndakuona Karaja Jose aini rogai mekuona mudogo to Recho Sheri kaire tuga kore gukudogo gweto ko Kanyanyaine, asante sana Charles Wairio kona nawe ni ndakuona Kings Mato, asante na reo the morato adikira kore gwa Kameme FM official, asante sana. Asante sana metaboine ya Kameme kayo kamoige thegyo muno mudo gweto Wainaina wakia waka Butchery kumakore ya Dewberry kajira tuhamwe sana hamwe na mudo ogweto Julius ekore ya Maragwa Muranga kanyangieni hapo, asante. Naona message yako na leo the mwana tuandikira na kule wa 20014
Ramuona Modogo tu Samuel Muraya, hiyo kigosho imeweza. Asante sana Jimmy Kim. Eda kuona hamwe na Modogo tu Muthega Shoni. Wajira kwanyu gethora-ine kwaura. Gutikurite kahinda keho no riu ni kwaura. Asante Modogo tu Samuel Matherio, nawe ni ndakuona. Asante Roja Wanyama, thank you so much. Tabonea kameme kayo kamoinye. Yeni mudikereria beona tudikereria bekoria Eldoret 101.9. Ando akoria Naikuru. Ando akoria Naivasha 99.3. Ando Eldoret.
Uratuthikiriria ngengosho-ini cia 101.9 Utamboni wa Kameme Kayoka Muingi Utuko wa kugoca Ngai Paul producer Ngai Guthigita Hallelujah Ili unadogo kwa Nairobi 101.9.1 Aya 1, 2, 3, 4 Jesus Easy to win. Zawadi ni mingi. Suzuki Swift brand new. Motorbike simu. Ajabika ushinde. Silinda mavocha. Ajabika ushinde na Ajabika ushinde na Ajab Flour. Cook with Ajab Flour today and get a unique code inside your pack. SMS the code to 20247 and you'll automatically enter the daily, weekly or monthly draw. Usibaki nyuma. Win big today. Kayoka Moige Meka Meme FM Mekola ito Meka Meme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Oh yes, mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi, welcome back. Na ngatho cia mwanya kuri we uratuthikiriria nyinyi jitagwo Mr P kana Paul producer. Na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wanja, Muthoni mũrathime. Na nĩ mano athigina. Kengwĩre. Nona gacipo iria cia njanja. Tukomba kuoya tũnini. Tũhura thigino. Tondũ gũkũ Mungu yuko. Yes. Muthoni gwakana. Tabo thomere acio maratondekera hau ha Kameme FM official. Harĩ mũndũ ũretwo JSAP JQ arauga atĩrĩrĩ kumbe kwa Mungu ni kuzuri hivyo. Rĩu nani ndienda kũmwĩra atĩrĩrĩ na bado hata kĩiguĩte kiugo hiyo ni kionjo. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Stefano Wilbago na koiga moto sana. Ndĩrona Sam Iruri akoiga ako ndani. Ndĩrona Kamau wa Chapo. Ndĩrona Davis Mwangi akoiga locked kutoka Karema. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Virginia Kamau na mũndũ gwĩtwo John wa Kĩgosho na Mary Gathoni nayo the Paul megũkũ gwa Kameme FM official thini wa Facebook. Asante. Mundu gwitwo Vijika Ugal, John Shike kwa Mama Taraji, Cecil Wageshi, mundu gwitwo Kigaba mwene Garariga, mundu gwitwo Esther Dadhi, Rasta Girl asante. Shirwa Hurumake tuna waneda kuona mundu gwitwo Frida Kobia wa God's Promise asante. Kefa Kinyozi, Lilian Saki, mundu gwitwo Teacher Dan wa Naivasha waneda kuona hamwe na mundu gwitwo Alice Shi Waihenya na wakiru wa Murera Kibo. Ayo the manager me mitambo-ini no ngirona hau. Nidona mũndũ gwĩtwo Chalo wa Nyarifo akoiga pamoja sana na nidona Jeff N Waga akoiga Naivasha AIC tuned. Na nidona mũndũ gwĩtwo Ann Wabu akoiga Mama Njoki from Jerusalem live. Nidona mũndũ gwĩtwo Wilson Kioe akoiga Kigosho iko top na wa mwisho nidona mũndũ gwĩtwo Mwangi Kamau Naomi akoiga tuned kuma Murang'a Makuyu na Helize Bad Danu he akoiga tune from Githurai kabisa. Yes. Mundu wageithia na mundu gwĩtwo Gĩtawa Dredi nidageithika muno kuma kũrĩa mwena wa Wĩteithie. Yes. ACK akanjĩra mitambo-ini muno na rĩo the maratwandĩkĩra ningi mundu gwĩtwo Thuita aka Motherboard. Ucio ndathoma nake. Aya kuma kũrĩa Kayore. No ndathoma nake na kũrĩa Shinga kwa Chinga 1. Okay. Itajuga na group of schools. Twagire group of schools twenake. Ereko. Yetagwo Gathera Secondary School. Hai. Na yari town itagwo Kagisha ndugathake. Kagisha. Nĩ mangai nĩ ngai. Tagwo ngai. Na gũkũ kwa ngai tutiraima. Yes. Kũndũ kũingĩ nderwo nĩ kurĩte. Na tũgagĩcokeria ngai witũ ngatho. Nĩma. Nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura.
na ngwire ati ngucanio cia EPL no irathie na mbere na riu kwamukira mbitika icio urabatara ku download app ya mwanya muno ya K24 Plus na ina app ino ya K24 Plus ni urihota kurumirira analysis ciothe no kamenya ni honge igirira ingira thini wa Play Store kana Apple Store ya thimu yaku download app ya K24 Plus na ho thini wa app ya K24 Plus ni gukoragwo na movies, cartoon, ungenda kwirorera nyimbo, mathako ma ngerekano ciothe ciiko ingira thini wa thimu yaku download app ino ya mwanya ya K24 Plus na muthenya mothe tugateika gukorwo na ndungata ya Guys Studio mundu gwitwo Reverend Hosea Kariuki kuma Korea Happy Church Roiro. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asante Paul. Asante. Yes. Kwa watia. Gutina kauru na ngakena muno makiria ni gukuona. Asante. Karibu sana. Ndia ikana ni gucoka ringi gwa Kameme kayo kamwigi. Guku ni mucii. Na ndakwira mundu ari ugu na iguaga wega. Kuri Happy Church mahana atia? Happy Church ni kwega. Nitukenete ni undu wa Ngai gutuhe kiambiria kia mwaka. Amen. Na nituthiete wega. Ni turona kirathimo kia Ngai mwaka uyu. Uria ndariri cihana ri. Gwiciria uguo mbura ura Januari. No gwe iri ndariri njega ya maundu mega maria Ngai atubangire mwaka uyu. Amen. Tondu wiki icio hetukite nituonete wega wa Ngai muingi. Kanitha-ini tukona andu makihonoka na njira nene. Tukona andu makiringirwo ciama na wira wa mithemba ngurani uria Ngai arekera andu ake. Amen. Na kwa twina ngatho nyingi Paul. Asante. Happy Church turi akenu. Asante. Karibu sana. Na getho kigayana na ithuĩ kiugo gio tuko muthi. Muthikiriria wakwa wa Kameme kayo ka muingi nindakugeithia utuko wa umuthi ritwa-ini ria Jesu Kristo. Maritwa makwa njitagwo Reverend Hosea Kariuki kuma kanitha-ini wa Happy Church kuria mwena wa Ruiru. Turi haria Super Highway hakuhi na cukuru wa Nips College. Nips College ni ri ngumo ti andu aingi matamio na wiki no ni kigwetangitwo tukwenda gutuma ndumiriri citu cia macakaya kuri family yothe ya Nips College ona magicakaya mwambiriria wa cukuru yo Liz Wanyoike. Ni mutumia turoya-ini hanini ningithomithagĩirie ciana cia gwitũ kanitha kuo na kuo ndanacemania nake kuo tunatuma pole zetu kuo tukoragwo hau itura riu ria Nips College na ungikorwo githii na thika wahetuka Nips College oremwe na worio ni ukuona hema nene na maritwa manene pio hau mandikitwo Happy Church the Dream Center kuo nikuo hujagia. Utuko mo the Fauro ni gwenda kwaria kiugo kia Ngai. Sunday ni roka ndina githomo kinene muno njikaga o mwaka gitagwo Family Consecration and Dedication Service. Thini wa githomo kiu tukaga kwiyamurira Ngai. Andu ni magiana maundu maingi mekaga kiambiriria kia mwaka no ni kuri undu wa bata muno mariganagirwo uhoro wa kwiyamurira Ngai, uhoro wa kwineana niyo consecration and dedication. Kwineana tukeneana kuri Ngai ithuĩ hamwe na indo citu. Kiugo kia Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6 na mũhari wa 6. No rĩrĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo na kũiganwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo ũcio nĩ ũtonga mũnene. Ũtukũ ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwarĩria mũthikĩrĩria wakwa wa Kameme kayo ka muingi ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai. Nitwaneyamũrĩra maũndũ mangĩ tukeheana kũrĩ maũndũ ngũrani mũtũrĩre-inĩ wa riũa, tukeneana kũrĩ andũ angĩ magatutua ngombo ciao, angĩ magatũhũthĩra mekwenda, tukeneana kũrĩ wanasiasa, tukeneana kũrĩ okorwo nĩ tairĩtu makeneana kũrĩ arũme makamahũthĩra, ukahũthĩrwo mwaka ũmwe ĩrĩ ũgacoka ũgateanio. No nĩ kũrĩ na ũndũ gwenda gũkwarĩria ũtukũ ũmũthĩ wa bata ũrĩa ũngĩguna mũtũrĩre waku na kĩrĩa gĩothe ũcaragia mũtũrĩre-inĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ũkĩone thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ngũkwarĩria. Naguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩ ngwenda ũtue cira mwaka ũyũ uge atĩ nĩ wineanite maundu-ini mangi, ni wiheanite maundu-ini, ni wiheanite kuri andu, no utuko umuthi utu ati nie ni ngwiheana kuri Ngai, ni ngwiyamurira Ngai. Maandiko mauga kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria winakio ni utonga munene. Niki ni tondu hindi ria weyamurira Ngai
na wauga Ngai kuma umuthi nie ndi indo ciaku, I belong to you, I consecrate myself, I dedicate myself to you, ni ndeneana kuri we. Nake Ngai kana iguru nario niriroagia maitho mario na kuria uri. Hindi ria muiritu wothe orio ni mwanake netikira kwineana, etikira kuhika na thie auga kuma umuthi ndi waku, akauma kuri andu ao agatigana na maundu maria marari make, ona maritwa make magacenjia, akongerera ritwa ria muthuri wake hau, akeneana, akeamura, akauma kuri andu ao, akauga nie kuma umuthi ndi waku. Hindi ria weyamurira Ngai, wauga nie na indo iria ciothe ndi nacio, nie na mucii wakwa, nie na family yakwa, nie na mwiri uyu wakwa, kuma umuthi ni ndeyamurira Ngai. Ngai nake ni okaga muturire-ini waku. Ngai ni roragia uthio wake na kuri we. Ngai ni atamburukagia icoka ciake igoka ikanjia gukugitira, ikanjia guguteithia, ni tondu muiritu ucio wahika kuma muthenya ucio akoragwo ari indo cia muthuriwe, ni umenyaga kiria araria, kiria aranyua, no teithio wake wa mithemba yothe. Nawe watu ashira wa kwiyamurira Ngai, na nikio maandiko mauga kwiyamurira Ngai na kuigano ni kiria we nakio ni utonga munene. Gutiri utonga thino ungiigananio na mundu wiyamurire Ngai, mundu hingurire Ngai muturire wake, ugetikiria Ngai oke thiini wa muturire waku. Thiini wa Ngai kuri na indo ciothe. Maandiko matwiraga thino na indo ciothe iria cie thiini wayo ati ni cia Ngai. Koguo riria weneana kuri Ngai, wahingura mirango ya maundu maria mothe wiriragiria moke muturire-ini waku. Nikio maandiko mauga ucio ni utonga munene. Maandiko matwiraga thiini wa Joshua 24 verse 15 ati hindi ria Joshua arageria Israeli riria mahanite ta mekurega Ngai, riria maraihaniriirie na Ngai, riria moneka ta mete kwenda maundu ma Ngai, Joshua we ni tondu nioi uria kwiyamurira Ngai kuri kwa goro na kwa vata, we akiamura akiaga kurumanira na andu acio angi. Maandiko makauga ati inyue no mutu uria mukwenda, no nie hakwa na nyumba yakwa tukwiyamurira Ngai, ithui turitungatagira Ngai. Na muturire wa Joshua na family yake ni tuwi uria maandiko magitwiraga, ndikwenda kurikiria muno. Koguo tuko muthio nawe no wiyamuranie na andu anyu, no gukorwo kwanyu andu matihonokaga, no gukorwo kuu uikaraga andu matieraga maundu ma Ngai, no wiyamuranie nao uge nie hakwa mwaka wa 2024 ni ngwiyamurira Ngai, nie ni ngukira thie mwena wa Ngai. Ni njikarite mwena uyu muno wa andu aria twika maundu matari mega ma kunywa joy, maundu maria mothe ma umaraya, maki ma uici, utunyani, maheni, juku. No wiyamure uge ati nie ni ndeyamurania na inyue, ndathi mwena wa Ngai, ndeyamurira Ngai. Oguo hana Ngai arauga ukani kuri nie, oguo hana ona no ukorwo ukiuga ndwathomire muno, nduri na indo nyingi, Ngai arauga kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria winakio, kiu winakio ni kiiganu, uthi mwena wa Ngai. Gutire kindu urathi kuriha mwena wa Ngai, arakwira uko uguo hana. Ucio ni utonga munene. Thiini wa ibuku ria Jakubu 4 mwari wa 7 maandiko makauga kuhiririai Ngai, kuhiriria Ngai no undu mwe na kwiyamura, kuhiririai Ngai nake nie kumukuhiriria. Utuku wa umuthi kotagetua cira wa kwiyamurira Ngai na njira ya kumukuhiriria, ume maundu-ini macio makuigite kuraihu nake, indo icio uhuthagira undu ucio ukuikitie kuraihu na Ngai, ngwataniro citari cia uthingu, wiyamuranie nacio, ukuhiririe Ngai. Jakubu arauga kuhiririai Ngai
nake Ngai ona ũkĩmũkuhĩrĩria nake nĩegũgũkuhĩrĩria nĩegũka mũtũrĩre-inĩ waku nĩegũka aingĩrane nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na atuĩke mũgũteithia. Kũrĩ maũndũ matatũ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tweyamũrĩra Ngai. Ũndũ wa mbere, Ngai nĩ atuĩkaga mũkũgitĩri. Ngai nĩ agitagĩra arĩa othe mamwĩyamũrĩra, arĩa othe metĩkĩra kuga atĩ kuma ũmũthĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndawamũrĩra Ngai. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Zakaria 2:8 atĩ nake mũndũ wa kũhutia mũndũ ũcio wĩyamũrĩire Ngai nĩ ta kũhutia ritho rĩa Mwathani, the apple, ritho rĩa Ngai. Koguo nĩ kuga mũndũ wĩyamũrĩire Ngai akoragwo aigĩtwo handũ nĩ Ngai atĩ mũndũ wa kũgeria gũkũhutia Ngai nĩwe ũkũdeal nake, Ngai nĩwe ũrĩkũhonokagia. Maandĩko mauga mũndũ ũrĩa wĩyamũrĩire Ngai atĩ mũndũ wa gũthaka nake, mũndũ wa kũmũhutia nĩ ta gũthaka na ritho rĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra ritho rĩake rĩhutio nĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra ritho rĩake rĩkuhĩrĩrio nĩ kĩndũ. Onawe ũngĩtua kwĩyorota ritho na kara ũgakora ritho nĩ rĩahinga. Mũndũ wĩyamũrĩire Ngai ahana ta ritho rĩa Ngai. Ngai nĩwe ũmũgitagĩra. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ wĩyamũrĩire Ngai atuĩkaga kĩndũ kĩa goro kĩa Ngai. Indo ciothe cia goro iria mũndũ enacio mũtũrĩre-inĩ wake acigaga wega, acimenyagĩrĩra wega, ndacigaga ovyo ovyo, itirekagio handũ hothe, itiraraga nja, iraraga harĩa arĩ. Mũndũ wĩyamũrĩire Ngai atuĩkaga kĩndũ kĩa goro kĩa Ngai, atuĩkaga thahabu ya Ngai. We ũkoragwo wĩ mũndũ wĩna mwene, nake mwene we tiwe nĩ Ngai, nĩguo maandĩko maugĩte. Koguo ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũndũ wĩyamũrĩire Ngai atuĩkaga kĩndũ kĩa goro kĩa Ngai. Maandĩko makauga tũtigũrĩtwo na indo iria ibuthaga ta thahabu na fedha, no tũgũrĩtwo na kĩndũ kĩa goro, na nĩkĩo thakame ya Jesu Kristo. So mũndũ wĩyamũrĩire Ngai nĩ mũndũ wa goro mũno. Ũndũ wa gatatũ, Ngai nĩ atanahagĩra arĩa othe mamwĩyamũrĩire. Na njĩra ĩngĩ, Ngai nĩ onanagia ũtana wake kũrĩ andũ arĩa mamwĩyamũrĩire. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Thaburi 34 na mũhari wa 10 atĩ mĩrũthi mĩthĩ no yage gĩa kũrĩa na ĩhũte, no arĩa marongoragia Jehova kana arĩa meyamũrĩire Jehova, Ngai akauga gũtirĩ kĩndũ kĩega makaga. Ngai nĩ aitagĩrĩra ũtana wake kũrĩ andũ arĩa othe mamwĩyamũrĩire. Na koguo ũtukũ wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kwamũkĩra mawega macio ndagweta matatũ marĩa maumanaga na kwĩyamũrĩra Ngai, atĩ Ngai atuĩke wa gũkũgitagĩra, ũtuĩke ta kĩmone kĩa ritho rĩa Jehova akũgitagĩre, ũtuĩke kĩndũ kĩa goro harĩ Ngai, na Ngai agũtanahĩre, ũtukũ wa ũmũthĩ tua ciira wa kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa maandĩko matuire ciira wa gũtigana na mĩtũrĩre ĩrĩa matũraga makĩyamũrĩra Ngai. Na ũmũthĩ ũyũ tũthomaga ng'ano ciao cia bata mũno thĩinĩ wa Bible, no kaigua atĩ ona wakinya matu-inĩ nĩ ũkenda gũgacemania na andũ acio, andũ ta Saũlũ ũrĩa wanyariraga kanitha, agĩkinya handũ akĩgarũrũka agĩtuĩka Paũlũ wa Bible ũrĩa twandĩkĩire maandĩko maingĩ, na andũ aingĩ marĩetia mbia cia igoti, Zakayo, andũ magarũrũkire makĩyamũrĩra Ngai, nake Ngai akĩmamũkĩra. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai no akwamũkĩre, no wĩtĩkĩre kũmwĩyamũrĩra, no wĩtĩkĩre kuga kuma ũmũthĩ nĩ ndeyamũrĩra Ngai, no wĩtĩkĩre mwaka wa 2024 wĩyamũrĩre Ngai, wĩikare mwena wake, wone ũrĩa Ngai angĩka na mũtũrĩre waku. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtua ciira, no nyende gũkũhoera, no nyende hoe nawe, ndige gũgũtiga mwena ũcio, ũkĩre mwena wa Ngai. Maandĩko mauga kuhĩrĩria Ngai, nake nĩ egũgũkuhĩrĩria.
no nyende ukinyukie makinya magukuhiriria Ngai. Mathina macio winamo, maruo macio winamo, maithori macio rarira maruo, nguraro icio winacio cia ngoro, no cithire kono witikire kuyamurira Ngai utuko wa umuthi. Nie ningwenda gukuhoera, ningwenda gukuneana kwi Ngai, ningwenda gugutindika ukuhiririe Ngai. Na gwikoguo na njira ya ihoya riria nguhoya o ndagika ino. Ningwenda winamie uthio waku hau uri na ningwenda gukuhoera. Mwathani Ngai wa matuine, thiini wa ritwa ria Jesu, nindahoera muthikiriria wakwa wa Kameme Kayuka Muingi, udumire Mwathani ndimwire ati agukuhiririe nawe ni ukumukuhiriria, akwiyamurire nake ni gutwika kindu giaku kia goro. Mwathani itikira uyu ratua itua ria ngoro yake, itikira kumwamukira, itikira Ngai ithe witu gucenjia muturire wake, thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much Reverend Hosea Kariuki. Ni undu wa kiugo kiega. Yes. Kwiyamurira Ngai. Kwiyamurira Ngai. Kuga kuma umuthi nie Ngai ndi indo ciaku. Amen. Nidakwinengera. Nidehotha. Nideneana. Ona moiretu Paulo tutie twaria mundu kana uri family. Ogu moiretu jo ehothire akineana na ukonde hothete ehothe. Ago kuma umuthi ndi waku. Agacenjia nginya kibande. Riu nawe kuria guothi uri meciria-ini maku na ngoro-ini yaku ikaraga nake. Ona wi kuraihu no aikoro kihuraga thimu kamurio rio sawa. Maundu no marathi wega. Akira agakwira credit ugatuma. Ni muturire wake ukahorera tondu nieneana kuri we. Ni amura ni hotha muturire waku. Riu na ithuĩ ona twehotha kuri Ngai. Oguo Ngai no gwekaga. Atuona wa mukaira agwitika. Wow. Wathi hatikaini nona dauga ati Ngai agatwika mutana agutanahira. Ati gutiri kindu kiega ataikunegera. Ona gukugitira. Na gukugitira. Hana ona gohana kiuma. Kiuma. Kiarito riake. Ati ndungihutika ndangitikira hutio. Zakaria 2:8. Wow. Yes. Thank you so much. Urenda gukuhe kanya gaka ugeithia andu eri atatu ucoke utwitire githomo gia Sunday. Thank you, ningwenda kugeithia mutumia wakwa na ciana ciakwa ciothe mari makihurunjukiire kora bahurunjukiire wakwa Roiro na maisani ucio ngeno udahire studio ucio ngare mucie ucio my first born daughter kirikuria mwena wa Tennessee mwena wa America na uhiki no uraharirio no ikino turaharirie na timu no yake goco ntukwaria nao kigoco kiugu marekererio muthi no nyende magoka marekererie ukini cio aya mwakiigua ngwaria na Boni na ningwira ndathirio hiki wa Boni uwo Boni no makakari hathire aya tuni ndigagiko hikire twakirihira na ndamageithio the na shiriko the Happy Church the Dream Center na tugatirio the na ratako the kurego the mari ni ndamageithia na andu aitwa family kuri mari na Nyuki Nyahururu Marumane everywhere ni ndamageithia ritwa-ini ria Mwathani. Amen. Amen. Mutatara wa githomo riu Sunday no twina ibada yo andu aria mathia social media no the Facebook yakwa Hosea Kariuki kana Happy Church Roiro ona YouTube ni turi na githomo tureta Family Consecration and Dedication Service. Githomo kiu twikaga o mwaka na githomo kiu mundu okaga na family yake yothe ni tinde mahoyagira mundu okaga agaturia maruke gogona-ini ukeneana kuri Mwathani ukauga nie na family yakwa Mwathani tweneana kuri mwaka uyu mugakihoya gacoka ngakimuhaka maguta ma kirathimo na ni igongona riko riri inene muno na ni tondu wa uguo ni turi na mawira maingi muno ati mwaka ucio the ukaigwa mundu ona ndanarwara ndanathie thibitari
gutire macaka ya moka muciucio gutire ndwari gutire mitino ni tondu wa kwineana na koguo ni ngwenda kunyita ogeni athikiriria kwa othe a Kameme Kayuka Muingi mundu othe ungiota guka ukana ciana ciaku ciothe ukana family yanyu othe muke muturie maruke ogona-ini mwire mwathani ithuĩ mwathani mwaka uyu ni twehotha kuri we Joshua ugire nie na nyumba yakwa na koguo ni ngwenda kunyita andu othe ogeni Sunday no yes na mitaratara itu ya githomo no turathi na mbere na mahoya ithu twihingaga thikũ ithatu twihingaga Monday Tuesday na Wednesday twathie kuria twacoka riu ni kuria turaria twacoka riu Monday ninge tukahinga thikũ ithatu every week nginya January ithire riu kono turathi na mbere na mahoya na tukarikia wiki ino ngi turathie na tukorwo na githomo tureta prayer summit ya kurikia riu mweri wa mahoya na twakorwo na mutungatiri witagwo Reverend David Mwangi wa CFF Kahawa West na twakorwo nake next week kuma Wednesday nginya Sunday na ni kuri Happy Church Happy Church kore mwena wa Ruiru yes mundu ngigufatara namba ya thimu social media namba yakwa ya thimu ni 0721 895977 0721 895977 jokerere ya gatatu namba yako ya thimu ni 0721 895977 ugenda mahoya ugenda utaro na ndura mwega ni kwandika message tondu wandika message no ndi kuhurira onoko ti umuthi kana rucio no turiaria nawe no turihoya na no turiaraniria kabisa yes asante sana na wacoka kuria mwena wa Ruiru utugeithanirie muno asante thank you na hindi ingi twagwita ugitikira guka riu ri guku gwituikite mucii guku ni mucii ona mwanyenda ona rucio no guka thank you so much kwa Kameme Kayuka Muingi cihandite wega thaa 5 na ndagika 43 Niki kiuru niki wakuwa mafuku maingĩ ũũ katari homework woi mai kama ni mafuku ma homework ya githungu na no nginya ndimahetũkire mbere ya woi mathaa ni mathira riu ni ihinda rĩa science ndigothekerera tondu onanie ndina thina tocio teneri kumark na kuheana homework ri wari wira murito fiu na ndwathiraga ukiriki uyu ugiuka ingira no riu wina Mwalimu Plus Learning Management System maune maundu ma tene Mwalimu Plus iteithagia arutani kumenya uria arutwo marathoma na guthondeka report na gutigirira ati arutwo ni manyita kiria mathomithio oho Mwalimu Plus iteithagia kumark na kugrade homework na makiria moguo thukuru ukaheo tablet na software uguo mutigotinda mukigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Lizi Muthoni wa Nyoike. We mwega muthikiriria ni Lizi Muthoni wa Nyoike. Arari mutumia wega tu. Muhuri wa biashara woma. Atumia ni aingĩ muno mokaga o kwaraniria tu makanjira biashara mekete o angi makanjiriria riu nguruta mbeca ku. Newe orare principal na founder wa NABS Technical College na Lizi wa Nyoike Preparatory School. Arare mutarani wa maundu megie meikarire ona uleri wa ciana. Athuri, hei atumia anyu thayu. Nigetha mukihote gukirera twana twanyu mucii wina thayu. Na riu Lizi wa Nyoike ni ahuruketio ni mwathani. Ithuĩ ta Kameme Kayuka Muingi na Media Max Fraternity tukoya kanya gaka gutuma ndumiriri ya macakaya kuri family na arata. Lizi Muthoni wa Nyoike oroho
Akeoro gitaitwa thakame, akeoro gitaitwa thakame. Iende bogore ni mugure na thakame. Demoide anene, aria thuitage ota kugithira, aria thuitage ota kugithira. Israeli kwagia na ng'aragu, ndukahata mwathani, ndareagĩrwo gĩa kũrĩa nĩigogo, ndareagĩrwo gĩa kũrĩa nĩigogo. Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra. Ruko. Danieli acukanĩrĩrwo nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua, mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra. Ndiona waganu waingĩra gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya gũtoria, thakame ĩna hinya gũtoria. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra. ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra. Hĩndĩ gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene, twakinya wathĩ-inĩ. Gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene, twakinya matu-inĩ. hĩndĩ tũkagoca Jesũ, haleluya, tũkagoca Jesũ, twakinya matu-inĩ. tũkagoca Jesũ, haleluya, tũkagoca Jesũ, twakinya matu-inĩ. gũtirĩ maithori, haleluya, gũtirĩ maithori, twakinya matu-inĩ. gũtirĩ maithori, haleluya, gũtirĩ maithori, twakinya matu-inĩ. Nĩtũkarũgaga, twakinya matu-inĩ. Nĩtũkarũgaga, haleluya, nĩtũkarũgaga, twakinya matu-inĩ. Tũrũgĩre Ngai, haleluya, tũrũgĩre Ngai, twakinya matu-inĩ. Tũrũgĩre Jesũ, haleluya, tũrũgĩre Jesũ, twakinya matu-inĩ. Nĩtũkĩrũgĩre Mwathani mũthikĩrĩria wa Kameme. Tũtigatigana, haleluya, tũtigatigana, twakinya matu-inĩ. Tũtigatigana, haleluya, tũtigatigana, twakinya matu-inĩ. Haleluya, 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 twakinya matu-inĩ. Haleluya, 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 twakinya matu-inĩ. haleluya, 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 twakinya matu-inĩ. Tũtigatigana.
Rogera Gai, Cynthia Yesu. Kirereria ndio kale wogoro. Kirereria ndio kale wogoro. Kirereria ndio kale wogoro. Kirereria ndio kale wogoro. Uthoni we watoria ndio kale amboyo. Kirereria ndio kale wogoro. Kirereria ndio kale wogoro. Kirereria ndio kale wogoro. Kirereria ndio kae othupi. Kirereria ndio kae wogoro. Kirereria ndio kae othupi. Kirereria ndio kae wogoro. Twanake kirereria ndio kae wogoro. Kirereria ndio kae wogoro. Muthuri kirereria ndio kae wogoro. Kirereria ndio kae wogoro. Kirereria kwina musara. Kirereria ndio kali wogoro. Jameno kirereria ndio kali wogoro. Kirereria ndio kali wogoro. Ewatoria racia ndio kali amboyo. Kirereria ndio kali wogoro. Ewatoria manila ndio kali wogoro. Kirereria ndio kali wogoro. Kirereria ndio kali wogoro. Kirereria ndio kali wogoro. Tekagirira mwathani mũrĩithi mwega Jesũ nĩahonokirie. Tekagirira mwathani mũrĩithi mwega Jesũ nĩahonokirie. Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Wapi kelele kwa Yesu. Edini ude mwonaga. Eda maigore kuraya na mũthenya ũcio ngamwona na ndĩmũgeithie. Edini ude mwonaga. Eda maigore kuraya na mũthenya ũcio ngamwona na ndĩmũgeithie. Rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Njĩra hurũka mwana wakwa nĩendete. Nĩndatugotega cia wendo. Njĩra hurũka mwana wakwa nĩendete. Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Getha maithori kuraya na mũthenya ũcio ngamwona na ndĩmũgeithie. Getha maithori kuraya na mũthenya ũcio ngamwona na ndĩmũgeithie. Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Rũgendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya mũthia. Rũgendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya
rugakinya muthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rũrũ tũrathiĩ nĩ mwathani ũtũnyitĩte rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rwa mathĩna na rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rwa maithori na rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rwa kũnyũrũrio na rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rwa maithori na rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rwa mathĩna no rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rwa kwagĩrwo kĩene rũgakinya mũico rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rũrũ tũrathiĩ nĩ mwathani ũtũnyitĩte rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia no rũgakinya mũthia mũthikĩrĩria wa Kameme rũgendo rwa kũnyũrũrio Ngai akũmbararie agũtwarĩre gwake rũgendo rũrũ rwa ruo no rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rũgendo rũrũ rwa mĩrimũ rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rũgendo rwa kĩnyũrũri no rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rũgendo rwa kĩnyũrũri nĩ rũgũkinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rũgendo rũkwagĩrwo kĩene no rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rũgendo rwa mĩnoga no rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia rũgendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya mũthia rugendo rũrũ tũrathiĩ na rũgakinya muthia hĩndĩ ndaimono ciũmbũke ciũmbũke ndaimono ciũmbũke ciũmbũke ndaimono ciũmbũke ciũmbũke ndaimono ciũmbũke ciũmbũke ndaimono cia rũmena ciũmbũke ndaimono cia ruo ciũmbũke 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 ndaimono cia mathĩna ciũmbũke ndaimono cia mathĩna ciũmbũke ciũmbũke ciũmbũke
Siomoke, siomoke. Esivye na rumenda. Siomoke, siomoke. Esivye na kuhara. Siomoke, siomoke. Siomoke, siomoke. Siomoke, siomoke.
Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi na ngatho cia mwanya ni undu wa guthi na mbere na gututhikiriria na ngumenyithia ati K24 na Kameme TV ni kuo mucii wa ibindi iria njega muno cia gugucanjamura tabarĩra nacio ndũngĩtigithia na rĩu no wamũkĩra Kameme TV na K24 TV thĩinĩ wa Pango TV, Star Times na DSTV. Ũrabatara gwĩka no gũscan TV yaku ũtune na nĩ ũkwamũkĩra ceceni yaku wendete ya K24 na Kameme TV, na ceceni ici no ciamũkĩre thĩinĩ wa internet kũhetũkĩra kĩndũ twĩtaga live streaming. Usiwachwe nyuma, scan TV yaku ũtune wamũkĩra ceceni wendete ya Kameme TV na K24 TV. Na oho mbĩtĩka cia EPL no irathiĩ na mbere na rĩu kwamũkĩra mbĩtĩka icio ũrabatara ku-download app ya mwanya mũno ya K24 Plus. Na wĩna app ĩno ya K24 Plus nĩ ũrĩhotaga kũrũmĩrĩra analysis yothe na ũkamenya nĩ ho ũngĩigĩrĩra. Igĩra thĩinĩ wa Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku download app ĩno ya mwanya ya K24 Plus ũhote gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mbĩtĩka ici cia EPL. Asante sana kũrĩ inyuothe mũratwandĩkĩra. Wana mũndũ ũgwĩtwo Kamau Smart kuma kũrĩa mwena wake Mashudoga wanasema uko tune sana. Mũndũ ũgwĩtwo Julius kuma kũrĩa Murang'a ũkanjĩra njĩre andũ a mwana wĩkĩo maikare mĩtambo-inĩ. Asante sana na arĩa othe mũratwandĩkĩra na kũrĩa gwa Kameme FM official fan page. Asante sana. Shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe kwa Yesu. 1, 2, 3, 4. Jesus. Asante sana guku gũcamũkĩte gũcamũka. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Lilian Saki hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Keba Kinyozi na arĩa othe mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa Kameme FM official kũrĩa mwena wa Facebook. Na rĩu ndĩrenda tũrikie ikereka rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na ndungata ya Ngai Bishop Pipingure. He kĩgoco nĩ kĩarũra Baũrũ na gĩthakarĩte Ngai arogocwo. Amen. Na nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũinagĩre Mwathani tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno. Yes. Na kĩheo ta gĩkĩ gĩtiumaga kũrĩ andũ, kĩheo ta gĩkĩ gĩtiumaga kwenda-inĩ kwa andũ, kĩheo gĩkiumaga kwenda-inĩ kwa Ngai na arogocwo tene na tene. Amen. Ngai arogoca Baũrũ. Amen. Ndakena. Asante. Karibu sana. Thengio. Nĩgetha ũkĩgayane na ithuĩ kiugo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Njokerie Ngai ngatho Baũrũ. Yes. Nĩ ũndũ wa ciugo iria njaririe harĩa mbere cikuaga atĩrĩrĩ, wega na ũtugi irĩrũmanagĩrĩra naniĩ arata erĩ agoro mũno metagwo goodness and mercy. Arata acio erĩ marũmanagĩrĩra na ithuĩ na makoragwo thĩinĩ wa Psalms 23 verse 6. Thaburi 23. Nĩwamenya thaburi ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, the Lord is my shepherd. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Psalms ĩrĩkĩtie na kuga surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Atĩ wega no tugi irũmanagĩrĩra naniĩ na ngera Mwathani atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũhoya mũtũũro-inĩ wakwa ndikanarũmĩrĩrwo nĩ mĩkora, ndikarũmagĩrĩrwo nĩ aici, ndikarũmagĩrĩrwo nĩ arogi, nũmagĩrĩrwo nĩ goodness and mercy. Wega no tugi. So ngacoka rĩngĩ ngatho Baũrũ, na no nyende kũithia mũthikĩrĩria wa Kameme Kayuka mũingĩ kũrĩa guothe arĩ, na ndĩmwĩre marĩtwa makwa, niĩ njĩtagwo Bishop Pipingure na Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro na ngera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Na Baũrũ ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa guothe ndatinda mũthenya wa ũmũthĩ ngĩtungatĩra andũ, na njokerie ngatho thigari cia kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Darasha kũrĩa nĩ Juja kũrĩa Murera. Nĩ ngorire mũthigari mwega mũno, mũthigari wĩtagwo Ndirango. Ngai arorathima andũ a kũrĩa Darasha mena mũthigari wĩtagwo Ndirango. Na kĩrĩa kĩngenirie mũno, niĩ ngũthiĩte nĩ ũndũ wa bata ũngĩ, no nĩ ndĩmũkorire agĩthambia mũndũ. Ndirango nĩ ndĩmũĩ.
Aya nĩ mũĩ. Ndamumenyeire Kasarani. Na nĩ mũndũ mwega. Niĩ ndĩrĩ mũkorire agĩthambia mũndũ ũkũremetwo nĩ gwĩthamba. Ndirango ndĩmũĩ. Tamaka athire amũthambia. Kinyamũragia atĩrĩ wĩna maguta ngũhaki. Kia wega. Kia wega. Na athera. Ndirango no nginya atigire no athera. Atigire no athera. Nĩ njugire atĩrĩrĩ andũ a kũrĩa Mũrera Ndaraca mena mũthigari mwega ũgwĩtwo Ndirango ũrahota gũtungatĩra andũ othe na nĩkĩ mwana gũthambagia ndauma na thĩna amũthambia mũtwe moko magũrũ kamũra rehe kũgũrũ agakumutha niĩ ndona ũhoro mũnene mũrĩte mũrata witũ mũno twĩna DJ Karis. Wow, good. Akĩgeithĩke. Ngai amũrathime mũno na ngacoka rĩngai ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe ndatinda Ngai nĩ atũrathimĩte mũno hwaĩ-inĩ Ngai atũhe mbura Ngai arogocwo na no nyende kwĩra andũ a Gĩthũrai kwĩra mwana 45 tũthiĩ na mbere kũhoya Gĩthũrai gitũ nĩ kĩrathime nĩ Ngai na andũ a kanitha witũ wa Hope of Life ona inyuĩ mũrĩ arathime na kwĩna andũ angĩ maranjĩria atĩ ndimagwetaga redio-inĩ akũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church Kamuru mũtungatĩri wetagwo Pastor Muchai kana Reverend Muchai andũ acio Ngai amarathime na andũ a Kamuru kũrĩa Joska onao Ngai amarathime kũrĩa kanitha witũ wa Joska onao Ngai aromarathima. Ndatũmirwo ngeithi ciaku nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop John Maina. Wow, John Maina. Kuma kũrĩa Pefa Kigumo South District. Ona thaa ici nĩ aratũthikĩrĩria mbathi-inĩ arorete Gĩthumo. Wow, o ũtungata thaa ici. Amen. Na tũcoke ningĩ andũ a kũrĩa Jeremani nĩ magĩite na macakaya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana ira rũcinĩ nĩ Pastor Sami Rongo nĩ matigĩtwo nĩ mũtungatĩri wao mũtungatĩri wa goro mũno wĩtagwo Pastor Kihumbu. Pastor Kihumbu nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani ira gũtararĩ na ndwari arahurũka gwake mũciĩ umĩte wĩra na ũhoro ũrathira tũkamera poleni sana andũ a kũrĩa Berlin bũrũri wa Germany na andũ na family yothe ya Pastor Kihumbu Ngai aromahoreria na kanitha wa Pastor Sami na community yothe ya Kenya sareme kũrĩa bũrũri wa Jeremani magĩcakaya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mũraithe witũ Pastor Kihumbu nĩ ũhoro mũritũ mũno no tũkuga Ngai amahorerie na mekĩre hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu o hamwe na andũ a kũrĩa Nibs Arani Jenga na andũ othe arĩa makoragwo kũrĩa kwa Nibs nĩ tũramenya mena kĩrĩro kĩingĩ mũno nĩ tũrahoya mũno Ngai aromahoreria ngoro ciao na tũkauga Lisu wa Nyoike ahurũke na tũkamera Mwathani aromaririkana na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai wa muoyo aromahoreria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Rĩu Paulo nĩ ngwaria ciugo o nguhĩ mũno tondũ tũkĩrĩ na mahinda na no nyende kũhe mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ kĩongo kĩa ũhoro ũrĩa gũkorwo ngĩaria na kĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtũũra mũtũũrĩre wĩna baida gũtũũra mũtũũrĩre wĩna baida kana mũtũũrĩre wĩna kĩene na nĩgetha mũtũũrĩre ũcio nĩgetha Ngai atũũre akũririkanĩte. Rĩu nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa 2 Kings chapter number 9 kuma mũhari wa 1 tuone mũthuri wĩho watũũrire mũtũũrĩre wĩna baida na mũtũũrĩre wa kĩrathimo. Athamaki wa kerĩ cigana chapter number 9 verse 1. Athamaki wa kerĩ kenda kwambĩrĩria o hau ikauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Elisha mũnabii chapter number 4 sorry Paulo kũringana ũrĩgo wambĩrĩria nĩ ndamenya mũhari wemwe chapter number 4 mũhari wemwe Athamaki wa kerĩ 4 kwambĩrĩria hau mũhari wemwe ikauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩakaire Elisha akiuga atĩrĩ mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte na we nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokete mũrandũri
urari na thire nake na riu aiyirete twana twakwa twiri agatutue ngombo. Imagine. Nake Elisha akimwira atiri ungienda gwike atia ta njira na niki wina kio gwaku nyumba. Nake agikiuga atiri nie ndungata yaku ya mundu wanja ndire na kindu ona kinyumba tigo ndigitho ya maguta. Elisha agicoka akimwira atiri thie na kuu mucii ukoe ndigitho cia andu othe aria muturanitie nao o ndigitho theri itari kindu uhoe nyingi muno na thutha wa uguo utonye nyumba wihingire thiini mwena ariu aku ukimaitirire ndigitho ine icio ciothe o iria iura ukamiheta. Thank you. O iria iura ukamiheta ukamithengia. Riu ni ndirahoya Mwathani ahe muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi gutugwa kuigwa kiugo kia Ngai na gutugwa gutaukwo ni horo uyu mwega wa Mwathani witu Jesu Kristo. Na njugi atiriri itanambiriria uhoro wa gutura muturire wina faida. Njugi atiriri Paulo ni wega kuririkana ati mathina maitu Ngai ni amoi. Ngai ni ataukagwo ni maundu maria tugeragira ona hindi ya mundu mwisho wa mukanda kana hindi ya mwisho kana hindi ya mundu akinyite haria kamwisho-ini ka mukanda wake. Niwe haria mwisho wa mukanda niho mundu ekagirira kanot kana niho mundu akundikaga gikundo giake. No ono kinyite hau mwisho wa gikundo ri hari ona handu hangi hatigarite na kurio kundu kungi Ngai aragutwara. Nyambe njire muthikiriria wa Kameme ni ati Ngai nioi mathina maria mothe ugeragira. Ngai nioi ruo rwaku. Ngai nioi kiria giothe uthinitio nikio. Na mariko magai matwira atiriri ni kwari mutumia wari haha na mutumia uyu ri ahikitwe ni mundu utari wa kawaida, mundu wari murutwo wa andu aria maikaraga rungu rwa ndungata ya Ngai Elisha kana rungu rwa munabii mari ariu a nabii makirutwo horo wa unabii. Koguo mundu uyu ni mundu wari wa bata muno, mundu kuhota kwenyihia na atwike murutwo wa ndungata ya Ngai. Tondu andu aingi aria turaturania nao matirenda kurutwo, matirenda guikara thi, matirenda kwenyihia, marenda o kwiyambararia. Na njire mundu ndungituika murutani utari waikara thi kurutwo. Ndungituika murutani utari wenyihiria mundu ugaikara rungu rwake nigetha urutwo kiugo kia Ngai kana urutwo maundu ma muturire. Murutani wothe arimu wothe aria manakorwo kuo andu anene aria manakorwo kuo no nginya akorwo mari maikara thi rungu rwa mundu magathikiriria. Na njira mundu atiriri kana muthikiriria wa Kameme atiriri ndungikorwo wi handu wi manager agikorwo ndiri waikara kirathi ukabundithio maundu. No nginya ukorwo niri wacemania na mwarimu muthenya umwe. Ndungikorwo wi ndagitari na ndamya ndagitari irathikiriria. Ndagitari utari waikara thi akarutwo ni mundu kana akabundithio. Ndungikorwo wi muthigari na nduri waikara thi rungu rwa mundu kana ni murutani agakubundithia maundu uthikiriirie. Ndungituika mutangathi toguo Paulo wi mutangathi utari wakorwo ni wikarite na mundu thi agakwariria wikarite thi umuthikiriirie no kamuriha. Ndungituika mutungatiri wina njira njega agikorwo nduri waikara thi rungu rwa murutani agakuruta horo uthikiriirie. Na njiraga andu atiri Paulo yes ndio ungigwa atia wi thieta kana wi karumu karia mundu athinjagirwo ni guthinjwo kana ni ki koparetwo. Yes ukaigwa ndagitari ikiaria na akirora guthinja ri uigwa kiuga atiriri nita makagiki ni kiheo ndi ndathi cukuru. Nita magiki ni kiheo ni Ngai aire tuo kiheo Ngai anyamurire tu ndungatagire andu aya na ndimathinjage ni kiheo ni ndi ndakinya handu cukuru. Nawe wi hau ukomete umuthikiriirie no gukira ungiukira Paulo ni gukira waigua uri uraguthinja ndari athie cukuru ona gikorwo athinjite igana ona gikorwo athinjaga andu magokira ihenya ndungitikira guthikiriria story ta icio no gukira ungiukira. Uguo ni kuga mundu wothe no nginya akorwo hena handu agereire, no nginya akorwo kwi mundu wathikiriirie. Nake turaigwa Bible atwira atiriri nake mundu uyu wakua ri kana muthuri wa mutumia uyu ri
aikaraga rungu rwa ndungata ya Ngai akirutwo horo wa unabii hamwe na ciana cia anabii. Kuo nĩ mũndũ wakoragwo mũndũ wa gũthikĩrĩria. Bible ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe ũgĩkinya mũthuri ũcio agĩkua. Nake mũtumia wake rĩ akĩmũrĩrĩra mena ciana ciake igĩrĩ, makĩmũrĩrĩra magĩkorwo mena macakaya. No thĩinĩ wa macakainĩ macio nĩ kũrĩ ũndũ waumĩrire. Bible yatwĩra gũgĩũka arandũri ona gũgĩcakayagwo. Arandũri aya makiuga tuoka gũgũtunya ciana ciaku, tuoka gũgũtaha ciana tondũ rĩrĩ mũthuri waku ona tondũ arakuire nĩ arĩ na thirĩ witũ. Gatagatĩ-inĩ ka macakaya nĩguo ka mũndũ ũngĩ wa kuongerera kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo aretwo mũrandũri. Nĩo metagwo auctioneers, arĩa marandũraga mathirĩ. O mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ararĩra ena kĩrĩro gĩake guoka mũndũ ũngĩ wa kũrandũra. Ũguo nĩ kuga gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa enamo, ena ruo rwa mũthuri wake kũmũtiga, acoka hoka mũndũ ũngĩ wa kũmũrandũra, wa kuongerera kĩrĩro. Mũtumia ũyũ rĩ acakayaga nĩ ũndũ mũthuri wake rĩ nĩ aramwendete mũno, nĩwe ũrarĩ ũteithio wake, nĩwe ũrarĩ protection, nĩwe ũramaheaga gĩa kũrĩa, nĩwe ũrarĩ ũgitĩri wao, nĩwe ũramahoyagĩra tondũ ũrarĩ mwĩtigĩri Ngai, na nĩ acoka akua. Kuguo ena kĩrĩro kĩa maũndũ maingĩ mũno. Mwendwa wake nĩ amũtiga, ũrĩa ũramũgitagĩra nĩ amũtiga, ũrĩa ũramũheaga mbeca nĩ amũtiga. Hallelujah. Ũrĩa ũramũhoyagĩra nĩ amũtiga. Ena kĩrĩro kĩingĩ mũno. Acoka akinya handũ hangĩ, hoka mũndũ wa kũrandũra, na nĩ arauga to kũrandũra ndoka kũrandũra, kinya gũtaha ciana ciaku, ona ndigũtaha mĩgũnda, ndĩrenda gũtaha na ngũthiĩ na ciana ici kinya rĩrĩa mũkarĩha, kana thiĩ ndĩciendie cigatuĩke ngombo. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ kĩeha mũndũ akoragwo nakĩo, na to kĩeha tu, kĩeha gĩkururanĩtie na maũndũ mangĩ. No Ngai arogocwo tondũ ona wĩna kĩeha kĩa maita matatũ, Ngai no akũhonokie wĩna kĩeha kĩna diploma. Amen. Nĩranyita? Wĩna kĩeha kĩna degree, wĩna kĩeha kĩnene makĩria, Ngai no akũhonokie kĩeha-inĩ kĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen. Mũtumia ũrĩa nĩgetha ahote kũhonoka kĩeha-inĩ gĩkĩ rĩ, hena ũndũ ekire. Athire kwĩ ndungata ya Ngai, akĩra ndungata ya Ngai, mũthuri wakwa nĩ arakuire na nĩ hokĩte mũrandũri, tondũ mũthuri wakwa agĩkua nĩ akuire na akuire ena thirĩ. Thikĩrĩria haha mũthikĩria wa Kameme. Mũtumia ũrĩa ndathire kwa rogi, mũtumia ũrĩa ndathire kũrĩ aragũri, mũtumia ũrĩa athire kũrĩ mũndũ wa Ngai kũhoya kĩrĩra. Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩguo ruo nĩ ruoka, nĩ wakorwo na kĩeha kĩa maita matatũ, no rĩrĩ watwarire mathĩna maku kũ hĩndĩ ĩyo wagire kĩeha? Wathire kwao? Wathire kwa nyina wa ng'ania? Wathire gwa ithe wa ng'ania? Wathire kũ? Wathire kũrutĩrwo magongona kũ? Nĩ kwathire? Nĩ kwathire kũruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe? Nĩ kwathire kũruta ngũkũ ya mwĩrĩ ũmwe? Nĩ kwathire gũthĩnja? Wathire kũ? Wathire kũhoya ũteithio kũ? Nĩ mathĩna nĩ mokire tondũ mũthuri nĩ arwara na acoka akua, na tondũ akua rĩ nĩguo karandũri. Wĩna kĩeha kĩa maũndũ maingĩ, nĩguo ka mũndũ ũragwĩtia thirĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrona hakuhĩ nawe, tondũ kũrĩ kĩeha mũndũ akoragwo nakĩo. Nĩ kũrĩ ruo mũndũ akoragwo na ruo, ũtarĩkĩtie ruo rũu rũgoka rũngĩ. Ndĩraririkana mũtumia ũmwe ndahoreragia ngoro yake mũno tondũ nĩ akoragwo na kĩrĩro. Mũtumia ũyũ Paũlũ arĩ na ciana ciake 4, no mũtumia ũyũ arĩ okuo orona ũmũthĩ, na toko rĩngĩ na arathikĩrĩria, arĩ na ciana ciake 4. No mũthenya ũmwe ũgĩkinya agĩtĩo nĩ mũthuri. Atĩo nĩ mũthuri rĩ, kuma hau rĩ, ciana ciake ciarĩ cia mahatha rĩ, kamwe gakĩrwara
agigatwara thibitari karia kangi atigire nyumba nako gakirwara agithi kureherwo karia ke muciiri karia ge thibitari gagikua oguo ni kuga atiriri gaka gagitwarwo mochari okay karia kage keingirio thibitari wakamwire ningi gaka gaharirio mathiko mako ri na gaka ge thibitari ri karia ge thibitari gagikua gagituranirwo na karia kangi kwa thibitari kwa mochari kwari na ciana igiri ciake kiriro kia double mutumia uri akirira muthenya wa mathiko Paulo kana karia kangi kari ga gatatu nako gakihirwo ni mwiri gakirwara muthenya wa mathiko gagitwarwo thibitari na waya angi ni guthikwo marathikwo kieha gitangitaririka ndiria gwathikanirwo thutha wa miaka 5 mwana uria wake watigarite niwe wari firstborn niwe wari tigarite nake ararwara arakoma thibitari nake arakua aratiga mutumia uria ciana 4 no ririkane ni ateirwo ni muthuri mutumia uyo karigwo ni ate ungimuhoreria ni ate ungimwira ungikara na kiathi atia umutare atia ona wi muthomu otiga Ngai aingireire no ni ngugoca Ngai riria nyonaga mutumia ucio maita maingi hindi aragoca Ngai hamwe na andu aria angi ngaira Ngai arogocwo ni undu wa kuhoreria ngoro yake guti mundu ngihota kiriro giki otiga Ngai we mwene na ni njui kwi mundu thaici uragerera kiriro gitarereweka kihana atia okay no ni ngugoca Ngai tondu mutumia ucio ndathire kwago ndathire kuruta magongona ndathire gwika maundu maria andu angi mekaga nigetha ngoro cio ihorere na kuria maundu na kuoguo irira citari na njira Bible iugaga atiri ndukanacoke Egypt guthi kuhoya kirira kuria woimire ndukanathi kuu Egypt kuu Misiri ndukanathi kuhoya kirira kuu ni kuri kundu Ngai aturutire tene tutabati guthi kuhoya kirira ona murimu ngioka family-ini ithu ni tui ni kuri Ngai witu na ni atucokageria mahoya ithu ni kuri Ngai ungituriria andu Ngai ucio akuigue etagwo Ngai wa Israeli na ugaga atiriri ni nie Jehova Ngai uria uri kuhonagia mirimo yaku mwathani atuiguire tha ni kuri mundu thaici uroria atiriri Paulo kwagire kana gakwa o kamwe tu tondu na ciana ta 6 kwagire kana o kamwe gakanyita kigeranio gathie university ukaigwa mitangiko ni yoka nio mathomithitie wega angi makanyua ndawa cia kurebia angi makanyua bangi angi makihika ona matathiete form 1 makihika miturire yake hana ta ya haragana gwera kwira muthikiria wa Kameme ithu ni toe kuria tuhoyaga kirira ni kwi Ngai witu ona mathina me manene ona ruo rukuneneheire ithu ni toe kuria tuhoyaga kirira mutumia uria agithi kwi ndungata ya Ngai akimwira ndungata ya Ngai thikiriria muthuri wakwa ni arakuire na ni hokete aranduri ndeithia uria ingika arahoya uteithio haria hagiriire nake muthuri ucio wakuite ri ni akite wega muno Paulo kuna twario hanini horo wake hanini tondu muthuri ucio CV yake ni njaga ndeto ciake no ciaririke to number 1 arari mwitigiri Ngai tondu arahurukire arari mwitigiri Ngai ni aturire muturire wina faida tondu mundu mwitigiri Ngai muturire wake no ri faida tondu na kwina mbara nene mutumio ni onire anja tondu ena kindu angihota gutetera muthuri wake nakio arauga muthuri wakwa ari mwitigiri Ngai na we ndungata ya Ngai we ni uyu guo hallelujah amen agicoka kiuga atiriri ni hokite andu akumurandura tondu ari na thiri njira mundu wothe wina thiri utuku wa umuthi mundu akombaga cia kuria tondu muthuri uyu ni undu wa kwenda family yake
agithika akioya thiri no tumu challenge muno na maundu maingi to ni akuire na thiri no ririkane aoete mbeca kana oete indo cia guteithia family yake na gutiri mundu menyaga agithi gukomba uria gwacoka guikare mundu athiega kuya indo nigetha ogure mugunda nigetha ogure ngari nigetha wike maundu maria ma muturire waku okay no maundu magathi ugo makahitana gikuo gigiuka family ino ona kwina thiri no ndungata ya Ngai ikioria mutumia uria atiriri niki wina kio mutumia uria akiuga nie ndire kindu o tiga tuguta tunini turi ndigitho-ini akiuga ndire kindu tiga tuguta ndina tuo tunini mutumia uria ugire ndire kindu ni mandire no riri ndina tuguta tutigarite no ukorwo tari kindu o tiga tuguta no gatagati-ini kau kandire kindu o tiga tuguta ri Ngai akiingirira rugano rwa mutumia uria to ne igwa ndari kindu o tiga tuguta Ngai akiingirira hindi aturenda kwaria uhoro wa witikio tugaga atiriri ona witikio waku uigana thanda ya karatari kana thanda ya mucere witikio cio no wike maundu manene no ukorwo tari kindu kigitigarite muturine waku no wina witikio wina witikio wina kirigiriro hena handu nginyitirira no cio niguo ndauga horo wa witikio akiuga no tuguta tou ni tuo Ngai ekuhuthira nigetha kuingihirie turaugirwo ni mwaka wa divine increase kuingihirio tuguta tu Ngai ni agutuingihia ona twi tunini witikio ucio niguo Ngai ekuhuthira kugie na kuongerereka muturo-ini waku amen Bible igatwira Elisha akimwira thie na kuu itura-ini uthi uhoe ndigithu uhoe ndigithu uguo ni kuga andu a itura no nginya matambure andu a neighbors no nginya matambure tondu acio nio makakuhe ndigithu riria ugacibatara andu acio wonaga ta matangiguteithia nima matire na maguta no mena ndigithu thio hoe cuba itura riu rianyu riothe uhoe kwa nyina wa Kairu nyina wa Nduta uhoe kwa wa Mwangi uhoe kwa wa Ifani uhoe kwa nyina wa Mwai cio ni andu heni ndari horo wa kundu kungi riu riu kuria heni to nginya ukihoe kwa Muthambure na kwa nyina wa Njega na kwa Githingo na kwa Kaburu uhoe ndigithu kuu guothe kwa nyina wa Kamoko umenyera guikarania na andu tondu reke ngwire Paulo aiko ndukuhota guikarania na andu wina problem wina gathina ona wina ngari hana atia menya guikarania na andu ngari yo yaku no ihorere bara ubatare andu mangimitindika menya guikarania na andu endana na andu aria angi gutura muturire wina faida mutumira kihoya ndigithu agicokaniriria akirwa atiriri o iria ihura ukamieheria akiuria ati ni ciigana mutumia uria agithondeka gwake kugena factory gukigia na kiganda kia maguta tondu Ngai ni ingiriire rugano rwa mutumia uria amen ndirauga utuku wa umuthi Ngai aroetikira kuingirira rugano rwaku wona aingirira rugano rwaku ona wina tuguta tunini Ngai ni agutuma kugia na wingi na kuongerereke ritwa-ini ria Jesu amen tuigwa mutumia uria athire kuhoya uteithio kuri Elisha kwi munabii wa Ngai kuni kuri handu hakinyaga ukagwa rudi kuhoya uteithio kuri andu angi ni nguhoya uteithio kuri uria wanyumbire ari we Ngai wakwa ni nguthie gwake ni nguthie ndimuhoya uteithio ni nguthie ndimwire mathina makwa mothe mutumia uria ndahithire augire nie gwakwa muthuri wakwa ni akuite ni ndiramwendete muno na arari ndungata ya Ngai muthuri wakwa no uratuheaga kiria gothe turabataraga ni aratuheaga wendo ni aratumathagira indo ni aratuheaga kiria gothe kirendekana thini wa family ino ni aratugitagira ni aratuheaga protection no ni agikuite akiaria na akiuga ni hokete aranduri utuku umwe ndera tuyarie kwi mwathani tumwire haha ni hokete muranduri
andu ka kuhitha mwathani mwire ni hokete muranduri uga ndina thiri uga muthuri wakwa arari na thiri uga horo wa thiri ucio winaguo uga horo wa murimu ucio winaguo tiga kuhitha Ngai horo wa murimu waku ni ao wina waumire na kuria waumire aikorwo ni horo wa thakame yaku ira mwathani thakame yakwa ina thina thakame yakwa niri murimu ikoragwo naguo ira mwathani horo wa murimu ucio mwire na ni guguteithia ritwa-ini ria Jesu ira mwathani ndina murimu wa cukari ira mwathani ni ndirendirwo ndina cancer ira mwathani ndugetikire guthira mwathani agituteithagia nĩoĩ mathĩna maitũ nĩoĩ ruo rwitũ nĩoĩ mathĩna marĩa mothe tũragerera ĩra mwathani ndĩna thirĩ ndoete wa kĩama ndoete thirĩ ngĩthiĩ gĩkumbata mũkumbata ũrĩa ũkumbatagwo mwĩre mũtarĩrie ũtukũ mũthenya ndĩra wĩre mwathani ũhoro wa mathĩna maku mothe angĩkorwo nĩũremetwo kũrĩha bithi ĩra mwathani nĩnemetwo angĩkorwo nĩ ũremetwo kũgũra uniform ĩra mwathani nĩnemetwo na wona watarĩria mwathani mathĩna maku nĩegũkũigua gwaku nĩgũkũgĩa na ũingĩ Ngai nĩegũkũringĩra kĩama tũguta tũu wĩna tuo Ngai nĩekũingĩrĩra kawĩtĩkio kau wĩnako Ngai aingĩrĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩngwenda tũhoe twĩtĩkie mwathani atĩ nĩekũingĩrĩra maũndũ marĩa mothe twĩnamo nĩekũingĩrĩra biacara iria tũrahũra nĩekũingĩrĩra maũndũ maku mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu no nĩtwaigua harĩa twathoma mutumia ũrĩa agĩtarĩria ũhoro wa mũthuri wake oigire atĩrĩrĩ ndungata ĩno yaku we mũnabii witũ nĩaretigĩrĩte Ngai reke ngwĩre maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkaga ona mahoya maingĩ marĩa macokaga narua nĩ ma mũndũ mwĩtigĩri Ngai tokorwo wĩ hau na ndũrĩ watua matua ma gũkorwo wĩ mũndũ wa andũ arĩa metigĩrĩte Ngai na no wende gwĩturanĩra nacio metigĩrĩte Ngai na magekaga wendo wake kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ kwa Ngai gũtiroragwo mothiũ no mũndũ wothe mwĩtigĩrĩte na ageka maũndũ ma ũthingu ũcio nĩetĩkĩragwo nĩwe angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai ĩka maũndũ ma ũthingu angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaku kũgĩa na kuongerereka ĩka maũndũ ma ũthingu na wĩtigĩre Ngai mũno nĩngwenda kũhoya nawe mũthikĩrĩria wa Kameme rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩndagũcokeria ngatho mwathani witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ciugo cia goro mũno ũhoro wa gũtũũra mũtũrĩre wĩna baida na atĩrĩrĩ mwathani twagũthaitha nĩngũgũthaitha nĩ ũndũ wa mĩhuko ya andũ aya kũgĩa na kuongerereka nĩngũgũthaitha thĩinĩ wa biacara-inĩ ciao kũgĩa na kuongerereka nĩngũkũhoya nĩ ũndũ wa mawendo ma bamĩrĩ yao mongerereke rĩtwa-inĩ rĩa Jesu wendo wa mũthuri wongerereke he mũtumia wendo wa mũtumia wongerereke harĩ mũthuri wake ona kũrĩ ciana wendo wongerereke rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo maũndũ-inĩ ma kĩroho mongerereke mwathani ndahoya tũingĩhie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu tũingĩhie baba tũingĩhie ona makanitha-inĩ tũingĩhie ona thĩinĩ wa ministry iria twĩnacio tũingĩhie maũndũ-inĩ marĩa tũreka ona mahoya maitũ maingĩhe nĩgetha tuone umithio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ona ningĩ ona kiugo gĩaku ndagũthaitha kĩongerereke mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩongerereke thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ reke tũthiĩ na mbere gũkĩaria tũthiĩ na mbere kwaria monene maku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndakũhoya nĩ ũndũ wa maũira ona moira mongerereke mwathani reke andũ mathiĩ na mbere kumbũra atĩ we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai nĩwe ũrahonania nĩwe ũraringa ciama nĩwe ũrateithia andũ arĩa marĩ mathĩna-inĩ nĩwe ũramahonia ndakũhoya maũira mathiĩ na mbere na kuongerereka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu gĩteithie mũndũ ũmwe mwathani ũrĩa ũrwarĩte mũhonie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ teithia mũndũ ũmwe wĩ thibitarĩ mwathani reke okĩre na hinya waku utuko wa ũmũthĩ in the name of Jesus ndahoera arĩa mathikĩrĩirie ona kũgerera mĩtambo ya Facebook mwathani ndahoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩ America nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩ Australia nĩ ũndũ wa mũndũ wothe mabũrũri mangĩ aratũthikĩria Kameme kayũ ka mũingĩ ndamũhoera ndagĩka ĩno kĩrathimo gĩaku mũthondekere njĩra ya kĩrathimo gĩake na agĩe na ũhotani ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nikio ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen amen. Wow. Bishop. Yes. No nyende hoya na mũndũ ũgĩenda kwamũkĩra mwathani ũtukũ ũyũ thengi mũno Paulo nĩ ihinda rĩrĩ na mũndũ wothe ũngĩenda gwĩturana na andũ arĩa metigĩrĩte Ngai
Rĩrĩa nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kuga ĩ Mwathani ndĩ haha na nĩ ngwenda honokie mũtũrĩre wakwa nduĩke ũmwe wa andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Tondũ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai nĩwe ũngĩtũra mũtũrĩre wĩna faida. Mũtũrĩre wa gwĩtĩkĩrĩka. Mũthikĩria wa Kameme we wĩ hau, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Mũndũ wothe etĩkia atĩ negũka kwĩ Jesu, uga Mwathani Jesu ndoka harĩ we na ndagwĩtĩkia atĩ we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe ũhonokagia mwĩhia, ũkamũninĩra mehia make na ũkamũhe kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre wake. Mwathani Jesu nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩgetha ũhonokie, nĩgetha ũhande kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa, nĩgetha kuma ũmũthĩ nduĩke ũmwe wa andũ arĩa magwĩtigĩrĩte rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndagũcokeria ngatho na ndagũkũhoya ũnjiguĩre tha na ũthengie rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na kuma ũmũthĩ niĩ ndĩ wa Jesu na ndahonoka na ndetĩkĩra thakame ya Jesu ĩhonokie kuma ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wahoya ihoya rĩrĩ rĩa ũhonokio na umbũra atĩ we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩ wega tondũ nĩetĩkia na kanua gake nĩ karia na koimbũra. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũmũhonokia, nĩ ũkũmenyerera mũtũrĩre wake, nĩ ũkũmũgitĩra kũrĩa guothe arĩthiaga. Na ndahoya Mwathani nĩgetha ngoro yake ũmĩhe hinya wa kũhotana mbara rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndagũcokeria ngatho, ndakũnenehia nĩ tondũ wa wega waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen and amen. Iwothingu wa Iburahĩmu ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame nama ĩnĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi ngutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria werandĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra ya ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa no ngwende mũno mũrĩithi nĩonirio ngathĩ nĩ Jehova ĩturumithĩtie thĩ negatheca matu-inĩ rũgamĩtie Ngai amĩnyitĩte. Bishop ũtũrĩ tũĩ kahinda gaka nĩtũrũgaga nja wa itoka cia Kenya nĩgetha tũgakĩnyitanĩra na andũ arĩa me nja wa bũrũri. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩna mũthoni harĩ andũ moririe ũrĩa kana njĩra ĩrĩa ũngĩgerera nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Friday. Na twarĩkia tabarĩra nĩngũkorwo ngĩmahe namba angĩkorwo wĩ mũtungatĩri wĩ nja wa itoka cia Kenya na no wende kwaranĩria na ithuĩ, no wende gũtungataga hamwe na ithuĩ, no wende kuoyaga kanya gaka ũgatũhoera ũkarũgamĩrĩra andũ a gĩcigo gĩa kwanyu, no tũkene mũno. Na rĩu raini-inĩ ndĩna Reverend Hadasa. Wow, good. Na Reverend nĩũĩ tũkĩrĩ na maũndũ tũragĩbanga maigana ũna.
Reverend ni wako Canada. Wow. Reverend Hadasa. Hello mwathani agoshwo. Akumio Jesu. Amen. Muhana atia umuthi kigosho. Ndĩrauga nĩ gũ so high ndaina na andũ kĩgoco team nĩ mara so high. Thimu ya mwaka witũ nĩ gũ so high rĩu nĩguo ndĩrakiuga atĩrĩ nĩ gũ so high. Kumbuka na mathaguta theri. Amen. Ndarathimwo nĩ Reverend Hosea kana Bishop Hosea. Reverend Hosea. Na ndakĩrathima ũhoro wa mũtumia wathire kwĩ Elisha. Nĩ ndĩreciria maũndũ merĩ Paul. Yes. Ndĩreciria on behalf of the pastors and on behalf ya ashirika. Mũtumia ũkĩa uma narĩ athire gwĩ pastor. Rĩu rĩrĩa arama pastor hinya na solution nĩgetha andũ magĩũka Ngai akĩmahe solution. Amen. Na rĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa mũcirika nĩ ũrĩa akoragwo atindĩkĩtwo nĩ maũndũ nĩ kwĩ maũndũ matindĩkaga mũndũ nginya ndĩrenda kwĩra mũndũ. Na gwĩciria nĩkĩo mũthuri ũyũ akuire na thirĩ na no ndathiĩ kana nĩkĩo agĩkuire mbere. The Bible yugaga atĩrĩrĩ, he was a company of prophets. Rĩu ndiũ kana nĩ gũkĩra mwakĩra maũa nĩguo gĩcia na Elisha tondũ Elisha ndĩ hĩndĩ yagĩũkire hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩrĩa Bishop Pipi akugaga ũhoro wa gwĩka atĩa gũkaya kũrĩra share reach out ũkiga gũkua wiki kwanza ũhoro wa mathirĩ rĩmwe nĩ marĩ nginya thoni mũno na nginya ndũngĩenda mũndũ amenye handũ ũrĩ na gathirĩ. Rĩrĩa twarĩ na Nairobi ndonaga atĩrĩrĩ wagĩa thirĩ haha ũrĩhe harĩa ũkagĩra haha ũrĩhe harĩa a cycle that never ends. Na niĩ he mũndũ wanjĩtĩte akanjĩra atĩrĩrĩ na kaba ingĩathikĩrĩria mũndũ ũcio atĩ kwĩ mathirĩ marĩ roho. Akĩnjĩra atĩ ndawa ya thirĩ nĩ kwaga kuoya thirĩ. Na nĩaheire sermon tondũ ndarĩ campus hĩndĩ ĩyo. I was very young, I did not even need money, I did not even need a loan. No ndacokire kuga kaba ingĩabuatire ũrĩa anjĩraga. Anjĩraga atĩ ũkĩoya thirĩ kũrĩ ũrĩa ũtũraga ũcavaga thirĩ no ũcava thirĩ mũtũrĩre waku wothe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire handũ ndemerwo nĩ mathirĩ bibi ngure haha nĩ ndakinyire handũ ngĩmerwo nĩ mathirĩ Ngai nĩ mwega ndiagĩkuire ngĩtiga thirĩ no thirĩ nginya nĩ ũrĩ thoni. Nĩguo na ndambĩrĩirie kũririkana mũndũ ũcio gwanjĩraga ndawe tiga kuoya thirĩ. Operate with what you have. Tondũ ũkĩmenya nĩ harĩ handũ ũgũteng'era you are a little bit careless. Ona rĩmwe nĩ ũkoraga karĩ kamũtugo. Then the other thing nĩ ũkũhota manage. If you learn to stay without debt you will learn to manage with what you have. Kana kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo ũkagayania kĩo. Na kũrĩ maũndũ matugiaga and it is not a necessity. Na ndirikana he mũndũ wanjarĩirie na wake nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngwamĩte mathirĩ-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo. Akĩnderia akĩnjĩra atĩ tondũ actually I think I wanted a more loan nyambe horerie handũ nĩ ũrĩa mũngiũka rwateng'erio nĩ thirĩ. Rĩu ndĩrakũhoya ndeng'e harĩa harakana mũno na rĩgĩthiĩ ona kĩndũ kĩnini gĩa kũhũthĩra kamũira ũyũ ũngĩ nake ambĩirie gwĩtia. So agĩthiĩ akĩnjĩra ndagĩka atĩa na loan. I was honest enough ngiuga ndĩrenda kwamba kũrĩha karoni karangia. Akĩnjĩra aca thiĩ warie na mũndũ ũcio eterere tondũ ngũkũhe roni na nĩ rĩgũkũgĩa na interest. And the cycle will continue. Interest ĩrĩa ĩngĩ ndũgũkorwo ũrĩkĩte tondũ ũkũthiĩ kũmũhe ahorere. You have another interest pile. So if you can learn how hakinyĩte akorwo roni nĩ ngiri vote ikinye hau.
Tondu ri tukoraga atiriri ni wafuliza ni wonge wambe wambe he interest ari mundu wanjiraga atiri arari ha interest akombire ngiri 20 akiroaga ngiri 20 rire he ngiri 30 cia interest so riu ri arihite ngiri 3 cia interest arihite 3 ici mwakana so she still owes the principal amount uguo ni kuga ati arihite makiria ma ngiri 20 na ngiri 20 nwaretio irenda kuhoera mundu uri hari ni teyo atanakua hoya mundu wa Ngai Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo watũrehera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa Reverend Hosea Mwathani na gĩtũtindĩkĩrie na gũtũthomithia ũhoro wa gũkwĩnengera Ngai ona tũngĩkwĩnengera Mwathani atwĩra nĩ ũrĩtũheaga you will be providing ĩrĩ ĩmwe ya njĩra iria ũrĩtũcemanagia na ithuĩ Ngai kana umithio wa gũkwĩnengera Ngai nĩ wega nĩ tondũ na gĩthomo tondũ wa mũndũ warĩ wa kambuni ya anabii Mwathani nĩ akuire na thirĩ agĩtiga mũtumia na thirĩ na nĩ ndagũtĩa tondũ wa ndungata yaku Elisha Mwathani tondũ nĩ kwagĩire na njanga ndakũhoera mũndũ ũcio wĩ caiko-inĩ ya mathirĩ ndakũhoera mũndũ ũcio wĩ caiko-inĩ ya mathirĩ ona okorwo nĩ agĩte mũndũ angĩcĩa nake amwĩre mathirĩ marĩa arĩ namo amwĩre maũndũ marĩa maramũteng'eria ona okorwo kwĩ mũndũ ũtahĩtwo no ngĩũrĩra at the verge ya gũtahwo Ngai ndagũkũhoya Mwathani Ngo we wonekeire mũtumia ũyũ Mwathani kĩmũhe kĩganda na mũthenya ũmwe Ngai mũndũ watunyagwo nginya ciana kĩmũhonokeria ciana Ngai nĩndagwĩta Mwathani na ũndũ wa hinya waku Ngai ũrũgamie itu na makũmbĩ macio Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rabatara discipline ya gũtiga gũkomba Ngai ndahoya hinya wa gũtiga gũkomba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Biblia ikauga tũtigũtũra tũkombaga tũgũtuĩka a gũkombera mabũrũri Ngai ndakũhoya hingie kiugo gĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai that we will lend to the nations Lord I bless your name and I give you praise in the name of Jesus I pray amen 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 Thank you muno Reverend Hadasa nĩ ũndũ wa ũgurio mwega na ũtari mwega amen amen Thengi nĩ tondũ wa kanya tondũ wa gũtwĩta tondũ wa PP Ngure na Reverend Hosea na Badi Mũthoni na Mũthoni waku Mũthoni nĩ wageithio Ndaiguĩka ndĩ mwega mũno nĩ ndamũigua horerete ndakwĩra ngwenda gũkũhe kanya gaka ũgeithia andũ erĩ atatũ ndĩrenda kũgeithia by the way Paul nĩ tũrageire na Prayer Rain Church Kenya wow tĩ mwena ũtanakinya Gĩtengera handũ hetagwo Shalom okay ngwendaga kũgeithia cirika a Prayer Rain Kenya na mũndũ ũngĩkorwo arĩ mĩena ĩyo karibu sana na ngeithie maitũ Jerry my sister Dorcas na ngeithie Tabitha ana my friend ĩtagwo Wanjikũ ndĩmũgeithie mũno ndĩmendete thĩinĩ wa Mwathani na Canada acirika PRI Church Canada arĩa maiguaga Gĩkũyũ ti aingĩ mũno no nĩ ndakĩmageithie asante sana tugatagĩra 1100 Petrolia Road na ũngĩenda gũcemania na ithuĩ Sundays tucemanagia Sunday physical tingĩ ciothe twĩkaga online na Facebook nĩ Reverend Hadasa kana Prayer Rain namba ya thimũ nĩ 0722 413569 Shokera 0722 41
3569. Nayo ni WhatsApp. WhatsApp. Tujira adu WhatsApp na nogoraga message no mo message. No mo message no jokirie na mweno oyo na mweno udashokia mundu ni ago it will cost somebody from 10 shillings and above. Ogo no wega kaba ku WhatsApp. So WhatsApp ni free. Kaba ku WhatsApp unako do na bab ask someone in a WhatsApp. They don't have a problem. Okay, thank you so much. Thank you for opportunity. Muradhi na moke na no trefaga. Na ngogajiga bibi kule. Toka. Karibuni sana. Asante. Okay. Asante. God bless you. Taifa fajitika lele agoka hela Dagodhaitha igora uthambie kwerua Ndatura kugocaga ndukadige kwa ngoma Ona ndugetikire nyoni oro agikuo Kigayo monene wa ukuthi Ndegaire mwathania gituika igai riakwa Ndatura kugocaga ndukadige kwa ngoma Ona ndugetikire nyoni oro agikuo Mamukundi iria thiki Yari nduru ta nyoka Nĩguo ingĩmaguoye narĩa ngĩmaũkĩra Ndatura nguocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetikĩre nyoni oro agĩkuo Magai makĩgaywo manene Ndegaire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa Ndatura nguocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetikĩre nyoni oro agĩkuo Mamukundi rĩa thiki yarĩ ndũrũ ta nyoka Nĩguo ingĩmaguoye narĩa ngĩmaũkĩra Ndatura nguocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetikĩre nyoni oro agĩkuo Mwathani mũnene na mũigua tha egĩthĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ĩthaka
agakena Iriakona Nisio imera ciothe Gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ mwathani mũnene na mũigua-tha gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ agacitĩrĩra kiugo gĩa ithe rũtha twanengere Ngai arĩithie nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye Ngai mama njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro ĩkuo ngorire ndĩ muoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro ĩkuũ Ngai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ negaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro ĩkuũ wanyonire ndĩ muoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro ĩkuũ Ngai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro ĩkuũ mũbundirie thiki arĩ ndũrũta nyongo nĩguo ingĩmarũage na arĩa ngĩmagokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro agĩkuũ ndiĩ mũrũthi wa Juda ũka ngoro mũrũthi wa Juda ũka ngoro mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa
ukaundathime ukatwarane na ithuĩ ukatwarane na ithuĩ ukatwarane na ithuĩ ukagoro yakwa ukaundathime nawoka nĩngũkena ukagoro nawoka nĩngũkena ukagoro nawoka nĩngũkena ukagoro yakwa ukaundathime hĩndĩ ndĩyota itarĩ nawe ukagoro ndĩyota itarĩ nawe ukagoro ndĩyota itarĩ nawe ukagoro yakwa ukaundathime mũrũthi wa Juda ukagoro mũrũthi wa Juda ukagoro mũrũthi wa Juda ukagoro yakwa ukaundathime ndĩyota nawe ukagoro ndĩyota itarĩ nawe ukagoro ndĩyota itarĩ nawe ukagoro yakwa ukaundathime ndũgĩũke twaranĩrie ukagoro ndũgĩũke twaranĩrie ukagoro ndũgĩũke twaranĩrie ukagoro yakwa ukaundathime ndũgĩũke twagũthaitha ukagoro ndũgĩũke twagũthaitha ukagoro ndũgĩũke twagũthaitha ukagoro yakwa ukaundathime ikumenyerera watho wa Ngai nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na ikumenyerera watho wa Ngai nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na thĩriga ithirito na aremi matinĩkĩrĩndo ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo ĩgunyi wahonokie wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kwĩyũira waganu Jesũ nĩambataire nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩgatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ya gwĩthima ngoro yaku ona wa kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana tiguo mũtheru agũtarage Mwathani nĩakaganĩrĩria arĩa metereirwo makegũthethũka karotio irĩokeku nokirĩrĩria amathina wĩtiro mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩthũka mũna ethĩ-inĩ yake gĩthamaki rurumbukia wĩra waku matukũ-inĩ maya
tole maida matanatile ni maida matanatile ni rurumbokia rurumbokia Matukoine mayatole maida matanatile ni maida matanatile Rurumbokia rurumbokia Matukoine mayatule maida matanatile ni maida matanatile Muthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Muthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Muthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Ona ngigakua nĩ athamaka rĩngĩ Mũtumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mũtumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Mũtumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoku Ona ngigakua nĩ athamaka rĩngĩ Haleluya Jesũ haleluya Haleluya Jesũ haleluya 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 Ona ngigakua nĩ athamaka rĩngĩ Gĩtĩrĩgĩrĩire gũgatonya igũrũ Gĩtĩrĩgĩrĩire gũgatonya igũrũ Gĩtĩrĩgĩrĩire gũgatonya igũrũ Tondũ ingĩgakua nĩngathamaka rĩngĩ Ĩti haleluya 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 Ona ingĩgakua nĩngathamaka rĩngĩ Ĩti Joshua akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai Matire na thiti na matire na irio na maĩ Jambo mathĩria rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakwĩra njĩra hĩndĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai Ũmĩhotorie rĩathondekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia igũrũ nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia na kweri mũndũ ũtoĩ ti wega akwĩra itoĩ na nĩoĩ na nĩamenyaga atĩ nĩoĩ
tusalie tusalie agatuona nake Saitani nĩehĩtĩte tũtikainũka na Jesũ Jesũ erutĩire nĩguo tusalie tusalie agatuona nake Saitani nĩehĩtĩte tũtikainũka na Jesũ na kweli mũndũ ndoĩ ti wega ndoĩ natiamendaga ndĩnĩũĩ na kweli mũndũ ndoĩ ti wega ndoĩ natiamendaga ndĩnĩũĩ Ikirima igũrũ nĩ kũndũ kwega nĩkuo kumaga maũndũ mega hinya wa Ngai nĩkuo koragwo kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega kumaga maũndũ mega hinya wa Ngai nĩkuo koragwo kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega kwambata nginya kĩrĩma igũrũ Yena mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime hinya kwa nyume na hinya mwerũ kwambata nginya kĩrĩma igũrũ tũgacemania na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime nyuma kwa nyume na hinya mwerũ nyuma kwa nyume na hinya mwerũ agĩcemania na mwene hinya makĩaranĩria ciugo imwe ũcio mũtugi akĩmũrathime mũcambatire kĩrĩma igũrũ agĩcemania na mwene hinya makĩaranĩria ciugo imwe ũcio mũtugi akĩmũrathime kwambata nginya kĩrĩma igũrũ tũgacemania na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime nyuma kwa nyume na hinya mwerũ kwambata nginya kĩrĩma igũrũ tũgacemania na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime nyuma kwa nyume na hinya mwerũ Ite mũraika wakorire Johana na akĩmũtwara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ akĩmuonia itũũra itheru ĩni itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno na ndigi cia mathundetwo na wakiki wa ngaikoni ĩni itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno na ndigi cia mathundetwo na wakiki wa ngaikoni ciganaine ona kũraiya na igũrũ ona kũno ciganaine hĩndĩ ũraihu wa itũũra rĩu na wario no ciganaine ona kũraiya na igũrũ ona kũno ciganaine hĩndĩ itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno na ndigi cia mathundetwo kikina kaigoni
thuthetho yakikira kaikoni itora rĩu rĩakĩtwo agabutega mũno athigiciaga thuthetho yakikira kaikoni mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena hĩndĩ ũrĩa rĩmĩthiĩre mĩerekeru mũndũ gũkena hĩndĩ ũrĩa rĩmĩthiĩre mĩerekeru mũndũ gũkena hĩndĩ mama ĩthiĩ nake magakĩhumbĩrwo mũndũ gũkena hĩndĩ mama ĩthiĩ nake magakĩhumbĩrwo mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena hĩndĩ ũrĩa woeirwo mehia mũndũ gũkena hĩndĩ ũrĩa woeirwo mehia mũndũ gũkena hĩndĩ mama ĩthiĩ make magakĩhumbĩrwo mũndũ gũkena hĩndĩ mama ĩthiĩ make magakĩhumbĩrwo mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena nĩ ũrĩa woeirwo mehia namo mahĩtia make magakĩhumbĩrwo nayo thakame ya Jesũ ĩkamũtheria agagĩthera mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena hĩndĩ ũrĩa woeirwo mehia mũndũ gũkena hĩndĩ mama ĩthiĩ make magakĩhumbĩrwo mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena nĩ ũrĩa woeirwo mehia namo mahĩtia make magakĩhumbĩrwo nayo thakame ya Jesũ ĩkamũtheria agagĩthera mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena hĩndĩ ũrĩa woeirwo mehia mũndũ gũkena namo mahĩtia make magakĩhumbĩrwo mũndũ gũkena Reke tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wendo wake na nĩ ũrĩa Mwathani atũikarĩtie kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kinya ndagĩka ĩno. Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ mwega, twĩna gĩtũmi gĩothe gĩa kuga nĩ wega, twĩna gĩtũmi gĩothe gĩa kuga Jesũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, twĩna gĩtũmi gĩothe gĩa kuga Ngai witũ nĩ mwega hingo ciothe, na tũkauga hingo ciothe Ngai witũ nĩ mwega. Mwathani twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wendo waku, nĩ twagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twendete na ũgatũiguĩra tha. Nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgũthathaiye, nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkwambararie ũtukũ ũmũthĩ. Amũkĩra ũgooci wothe, amũkĩra ũnene wothe. Wĩra ũrĩa warutĩka ũtukũ ũyũ Mwathani, tiga wĩ hamwe na ithuĩ ndũngĩrutĩka, tiga wĩ mwena witũ. Ngai witũ tũtingĩhota, no we nĩwe ũratũhotithia ikinya gwa ikinya nĩ ũndũ wa wendo waku. Igongona rĩa ũtukũ ũmũthĩ twakũrutĩra tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Wagĩrĩire gũturĩrio ndu, wagĩrĩire kwambarario, wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku. We wĩinamagĩrĩrwo nĩ araika, we wĩinamagĩrĩrwo kũ igũrũ gwaku matu-inĩ, ona thĩ ĩno ĩkamũkĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ gũtwenda, nĩ wega nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndakĩhoya Mwathani tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, tũkũhoya kĩrathimo gĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Amen. Wow. That was powerful.
Na thank you muno ona kuri aria maratwirorera kuria mwena wa Facebook. Yeah. Live mundu gwitwo Passenger wa Weru. Asante sana. Mundu gwitwo Muthesha Mwaura mitambo-ini America Ngethe. Hey, murata wakwa kuri Atlanta, Georgia. Aiga nyimbo icio ciarikiriria ri cia murathima muno makiria. Wow. Baby Top muthoni wa Kiruba njira ndimugeithie. Wow, ni twageithika muno. Mitambo-ini muno. Na ni mwamurathima. Amen. Mundu gwitwo Humphrey Kamau, Isaac Gatimo. Aya ni aria matatutigaga. Na Humphrey no na ekundu gwitagwo Atlanta onake. Aya ni andu akuma kuri America. Ni. Ngai marathime muno. Iyo ni timu nene muno ya kigoco gia Kameme. Na ikereka riri by the way ri muthoni anyonirie kaundu matiga horie mitambo kana matika horie. Tondu twina maundu mega. Good. Ni na msona DJ Karizi ri. Iguci nturamahingurira raini. Makageithania. Haiya no ni horo mwega muno ucio. Muda ngikoma niki. Andu ageithie ni mundu gwitwo riri Joyce Waraji. Kuma kuria Berlin. Uyu no akuria Gathiga. Uyu Gathiga. Gathiga ri thie kuherwa na rwa Gathiga. Hare gicagi. Ingirire haria umite rwaka Kiambia. Ingiri ugu gabara gathiite gagathie. Ni kateka komira muto na kifisiku. Riu Joyce kuria mwena wa Berlin. Kanjira ndimugeithie muno. Good. Twageithika muno. Na tugeithirie Pastor Ann. Na mundu gwitwo Kate Kish. Na Maureen wa Kate. Na andu ario othe me kuu bari na chairman Ben mundu gwitwo nyina wa Boy othe mageithike muno na thank you ni undu wa gututhikiriria. Ngai ro marathima muno. Amen. Na andu a Berlin Ngai ature marathimite. Tondu kwina timu nene muno ya kigoco iku. Timu nene muno. Ikoragwo igithikiriria kigoco every Friday Ngai amarathime. Ona kure mwena wa Frankfurt by the way. Mundu gwitwo Magi wa Mushono na Mushono wake me mitambo-ini muno. Na makanjira twibange. Same no ri. No nginya twikore ku. Marenda tuthie tungata kuria Frankfurt. Atwagicokeria Ngai ngatho. Na mudu kujitha ati tugithie tutikana mutige. Uriko? Niwe ngororaga haha ndinamenya egwitagwo atia wa kuria Nyeri. Mudu wa Nyeri wanjira mugithie Canada mutikana ndige. No ritwa ria mwisho ndegwitagwo Mutetezi. Mutetezi. Aigua riu Mutetezi no athie ku atutetere maundu maingi muno. We ni bange. Agira guturana na ithuĩ ri. Ni bange. Kwina kirathimo giake. Amen. Bishop. Yes. Turikiriria. Yes. Twire maundu maria ugitubangire. Good. Sunday no. Na foundation iragithi na mbere atia. Yes. Endona eletwa riri aletwa Mutetezi wa Nyeri. Mutetezi wa Nyeri. Auga mutikana ndige mugithi. Aya. Riu Paulo ni ngukenda gucokia ngatho ni muthikiriria wa Kameme uria wambaniriria na ithu tukiambiriria. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya gaka ona Paulo gaka uhete ngahota kwaria kiugo kia Mwathani ngahota kuhunjiria andu muthenya twari horo wa maundu maingi na tuga gutiri undu Ngai atangihota gwika. Na tuga ni mwaka witu wa kuingihirio andu gakire na thina waku warie anigetha Ngai awone Ngai awigwe na gucokerie mahoya maku. Koguo ni kwenda mundu wothe wira uratuthikiriria na heno ndu uraigwa urathumbura ngoro yaku muno na no wende mundu wa Ngai mungihoya nake ndi haha na no tuhoe twitikie Mwathani ati maundu maria mothe uragerera mathire maria winamo muradori ucio ukite gwaku kieha kiria winakio Ngai no akuiguire tha na akuhereria kieha na akurihe kindu na kingi ritwa-ini ria Jesu. Na namba yakwa ya thimu we ungienda mahoya twitikie Mwathani ati kuri maundu Mwathani egwika mega muturo-ini waku. Namba yakwa nino ya thimu ni 0721 1166
44 no ndimicokere ringi namba yakwa ya thimu muthikiriria wa Kameme Kayuka Muingi we ungienda mahoya kana undu wothe ungienda kunjuria no nguhe namba eno nigetha umiige kana uhurire thimu na tuma mitambo-ini kana unyandikire message namba eno nino ni 0721 11 66 44 koguo unginyandikira message no ngucokerie kana ungihurira thimu no twaranirie na Ngai witu ni guturathima na Paulo muthenya wa Sunday no nyende kunyita mundu wothe ugeni thini wa ibada itu ya muthenya wa Sunday nigakorwo inene muno makiria na twitikitie mwathani ati Ngai ni agaturathima na njira nene muno. Sunday iyo irigite twari na ibada ya gukorwo twina anointing service na candles lighting cia mwaka mweru wa 2024 na tukiakia mishuma. Riu Sunday no ni Sunday itu nene muno nigetha riu tuke tu launch kana twambiririe the divine increase uhoro wa kuingihirio muthenya wa Sunday. Koguo no nyende kunyita ugeni na nigakorwo ngihoera andu othe mundu wina mabataro make mundu raigua hena undu uramuthumbura ndugakue na thina waku twina Ngai uratuteithia. Koguo Sunday no ni kunyita mundu wothe ugeni na eko hena mundu woka thaa ici na ndoe maritwa makwa nijitagwo Bishop Pipi Ngure na Jesu ni mwathani na ndukata kanitha witagwo Hope of Life Family Church mwena wa Githurai 45 kune kuongoragwo na ungienda guka mundu akinya kuria Githurai ni hakoragwo roundabout ikoragwo kuria Githurai 45 roundabout iyo ungiuka na mwena uria twina kundu gwitagwo Family Bank na Cooperative Bank na Casmart Jubo na ungiuka na bareo ithiaga Progressive wana wakinya haria reri-ini ni kuri footbridge hau footbridge iyo ikoragwo ikiranitie reri haria ikoragwo ikinyite footbridge kana darasha ya kwareri hau iri niho kanitha witu koragwo. Ungiuka Sunday ibada itu our main service ya bagiriria thaa 3 kinya thaa 6 na 45. Ungiuka Sunday no tuhoe hamwe nawe na ndakunyita ugeni ritwa-ini ria Jesu Kristo. Naguo muthenya wa Wednesday ndira kanitha-ini njeterire mundu oro wothe ungiuka nigetha tuhoe hamwe nake kana undu oro wothe uraigua urathumbura muturire waku. Na Paulo ni tukuhariria ndeto nene muno tuku promise andu a Githurai ni tuku Githurai nigetha tunyitirire andu aria by the way ni tuko na huduma nene muno ya guthie kuria Meru na Ngai akarathima andu muno kuria Kiririmbo tugathie Ndaragwa na matura mangi matiganite na tugubanga kuria Githurai undu munene muno utari woneka undu munene muno na tugoka gutagatha Friday undu munene muno wi kuria Githurai totoko twina charity work riria ringi tuthiaga gucerera andu a street families no ihinda riri ni tuguthie riu kurora atumia akuru to ni menyete Githurai kwina atumia akuru 44 kuria Mwiki kuria Mwihoko kuria Kahawe Ndani kuria Ruiru kuria Mwiki kundu guothe tukamacokaniriria nditire goko kuhera Friday tumacokaniririe nigetha tumatuge utugi munene muno na ni njui Ngai ni guturathima na ni njui andu a Githurai ni maturameteria muthenya ucio munene muno uria tuko tukihariria wa andu aria akuru na ni njui kwina kirathimo giaku ritwa-ini ria Jesu. Koguo ni ndiramenya wona mundu wothe uria ugukorwo akihoya ambiririe kuhoera ndeto iyo mundu wothe andu aria othe matunyitagirira Ngai witu ro marathima mirika ng'ethe ambiririe kuhoera ndeto iyo to ndiramenya kwina undu mwathani arenda gwika. Koguo ni ndetikia mwathani ati Paulo Ngai ni akuhariria ndeto iyo na tugoka kumitangatha Friday na date iyo tuikare thi na andu akwa tumibange wega na ni njui Ngai ni gutuhe kirathimo kinene. Koguo aria mahoyaga mathi na mbere kuhoera huduma iyo na mwaka witu wa kanitha ni ndiramenya Ngai hena undu areka mweru muno na Paulo ungiuka no wone haria mwaka ukinyite mwaka ukirire haria iguru tutigetie hanitu ndatigireire mukiambatia yes tigetie kothi kindu 10 cia mahiga turathe riu. Wow. Ni wira mwega ucio ni wira mwega muno. Koguo muthenya uria ngukuhoya mabati uhe uria ngukuhoya cuma uhe ni njui ni utungatite muno kanitha ucio na ni uheanite indo nyingi muno na no uguthi na mbere guciongerera na mweri 3 March niguo tugakorwo tukirikiria wira ucio tugure mahiga makurikiria hau ni maingi no Ngai ni aguturathima kwina thimiti na muthanga turikiririe wira ucio hau iguru
na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Sammy Onyango. Sammy Onyango rĩ nĩwe warĩ PA wa gavana wa tene wĩtagwo Kabogo, arĩ hamwe na ithuĩ Sunday na agĩtwĩra tairo cia kũu thĩ kwarĩka tairo tũtikanae thĩ. Wow. Ngai arathime Sammy. Sammy Onyango engineer, Ngai aromũrathima mũno, na arĩa angĩ othe mangĩenda kwĩrutĩra wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. Ndaracoka rauga atĩrĩrĩ, thimiti 100 nĩ ekũheana cia gwaka hau igũrũ. Wow. So nona Ngai naruta wĩra mũnene. Koguo mweri 3 mweri wa March nĩtũgathiĩ thĩinĩ wa second phase ya kerĩ nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria wĩra ũcio wa Mwathani. Mweri 3 March. Kwa mũndũ ũngĩenda gũtũnyitĩrĩra na mahiga make, na mũndũ ũngĩenda gũtũnyitĩrĩra na mũthanga na thimiti umaga ciringi 700 rĩu kana 680. Ũngĩenda gũtũhe thimiti kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe kana mũthanga, wĩ karibu sana na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkũrathima. Mweri 3 mweri wa 3 nĩguo twakorwo na igongona rĩa gũka thĩinĩ wa phase ya kerĩ twake na Ngai nĩ gũtũrathima. Koguo ndĩnyitĩte mũndũ wothe ũgeni na mũndũ wothe ũngĩenda gũtũjoin no anyandĩkĩre message anjĩre nĩ gũtũjoin na Ngai nĩ gũtũrathima. Na namba ĩyo yakwa ya thimũ nĩyo ũkũhũthĩra ũnyandĩkĩre nĩ ũgatũjoin mũthenya wa mweri 3 March na Ngai nĩ gũgĩka wega. Namba ĩyo nĩ 0721 116644 0721 116644 na twambirie kũhoera mũthenya ũcio mweri 3 mweri wa 3. Yes. Asante. Yes. Ano agithio muno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Limuru, Mheshimiwa Maina wa Limuru. Mheshimiwa Ngai akũrathima mũno Mheshimiwa. Akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Nake Joyce wa Ranjĩrĩ anjĩra kwahoti gathĩga nĩ gathanga. Na mũthoni haha ndaririkana mũthoni nĩ wa nakũ. Gathanga. Gathanga. Kũgera njĩra ĩrĩkũ? Nĩ roka nĩ ũrorete banana tiguo? Mũthoni ũrorete banana. Umĩte rwaka ũrorete banana. Handũ hetagwo Kĩambĩa tiguo? Handũ hetagwo Kĩambĩa. Matũra nĩ maingĩ. Ũingĩrĩre Kĩambĩa thiĩ ũguo. Ona handũ ndagerete nderwo atĩrĩrĩ ugerete hetagwo Kamĩitũ. Kau ndingĩgera. No gũcokera gatagatĩ. Ngai akĩrathime mwandĩki ũcio. Tũgerete gũtarĩria kũrĩa Gathĩga. Tũkuga mũndũ kumĩra Kĩbĩcĩko ikũrũke na Mwĩmbutũ. Nĩguo tũgeretie. Andũ mathĩra nĩ muora. Ndũkiuma rwaka ũrorete Kĩbĩcĩko. Nĩ gathanga. Nĩ gathanga. No tume rĩu Gathĩga tũringe tũgere Kĩinĩkĩ tũgũre Gaciĩ tũthiĩ rwaka kana tio. Ona mũthoni akinie mũtwe. Ĩyo nĩ kaunti ya. Nĩ rauka atĩa? Mwagithie mũndũ gwĩtwo Ngũkũ Mũndũ. Haiya. Nĩciĩtagwo Ngũkũ Mũndũ. Ũguo nĩguo etagwo. Twagithĩka. Nĩ Ngũkũ Mũndũ. Nĩ cambĩki wa Kĩgoco. Ngai amũrathime mũno. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho na mũndũ gwĩtwo DJ Kariz ũguo Bishop Boydie nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie rĩa mbere. Thengio na Paul Ngai akũrathime mũno. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda gũtũiguĩra tha watũruta kuma harĩa tumire kinya ndagĩka ĩno. Ngai witũ nĩ tondũ wa wendo waku nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa nĩwe nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũyũ wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ kũrĩa guothe arĩ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na kwenda Kameme na kwenda Kĩgoco. Mwathani wa matu-inĩ ũromũrathima nĩ twakena nĩ wendo waku. Rĩu Mwathani hau twakinya tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ twahoya gũikarania nawe na kĩrathimo gĩaku. Ngai witũ nĩ twahoya ũrathimage mũthikĩrĩria ũyũ mahinda me mothe mũtheremagie mwena wa ũrĩo na wa ũmotho rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ iria cigũthio mũthenya ũyũ wa Saturday. Ngai witũ ndaciga moko-inĩ maku. Arĩa megũthiĩ mothoni, arĩa megũthiĩ mohiki, arĩa megũthiĩ biacara-inĩ magitĩre mathiĩ na macoke na thayũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ ndahoya Mwathani andũ arĩa megũthiĩ makanitha-inĩ mũthenya ũyũ wa mũthenya wa Saturday arĩa mathiĩ thabatũ-inĩ. Ngai witũ macerere ũmarathime na kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere kwario
thiini wa kundu guothe ritwa-ini ria Jesu. Na waria magacemania muthenya wa rucio makanitha-ini muthenya wa Sunday, Ngai witũ ro marathima no meke wega. Wiki ino yukite Mwathani kuma muthenya wa Monday guthii gukinya Friday na matuko mothe twahoya kirathimo kia Ngai ritwa-ini ria Jesu nikio ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Shalom. Asante kwa Kameme Kayuka Mwingi cihandite wega.